no riu ndakinya gikinjira ukagonio wira waku before kome kugwa kinyigiria rumu iri yari na mutumia uria ndireraga no Simon ndaingira rumu nie niko makadamakire niki to ndakorire mutumia mutungu muno mutungu utari na figa ya mundu ti aikarite thi uguo ri ni ta kihiga kai ari munene oversize ati na ai oxygen ini no ndaingira ngeigua thamiri-ini yakwa ngeigua thawi-ini wakwa atiriri uti mundu wa kawaida ala na muthenya ucio mutumia ucio akua ni ndonire ihinda riari iritu tondu manjia matanga gutire mundu wakaga matanga kuu na ndeto anyonaniririo o mundu woka ni oragia eha tondu niwe wamuraga no riu moka makaria kiarafu ciugo ingi ndiranyita no kiugo kimwe ndanyitire gia cucu wao mami wa muthuri oka ni augire atiriri uyu ni muskina ni kuga uyu ni problem ni riu tondu cucu ria ndirathite kurera ni akua ri koguo riu nguruta wira ungi kou ndikuinuka koguo heo wira ungi wira uria wiho ngitugayane no ndakorirwo ndina ihinda iritu muno tondu riu kumanagia na hau ri wira uria ndirakoragwo naguo wa guthambia cucu ri riu cucu ndino ni akua riu ningindambia guthambia mutumia mwene nyumba aya we mwega murata wakwa ni ndakugeithia muthenya wa umuthi ni ndi mwega muno na Ngai ni amenyereire ni njitagwo Simon K na ni thengio muno ni undu wa gwitikira gu subscribe mitambo-ini ino itu Simon K official Ngai akurathime muno aria mwitikirite gu subscribe ona nyu mwiroragira video citu na mugetikira gu share na mugetikira gu comment mugetikira gu support na gu support andu aria maroka guku Ngai wa muoyo amurathime muno na mwike wega na ngwiraga aikorwo ndu gi subscribe ite na ni wiroragira video citu na ndu subscribe ite witikira gu subscribe tu niguo riria da upload video o yothe igakwiraga atiriri uka notify agokerwo Simon K ni upload video o subscribe no hihinye notification bell na korwo ni subscribe ite ri o make sure no wahihinya notification bell tondu ringi ni nyonaga ndekira video premiere ni kuria nginyonaga macereirwo ni guka premiere makoga haya ino yukire thaa cigana na ndinamenya make sure no wahihinya notification bell niguo ndake upload kana premiere yambiriria igako notify na aikorwo hihi ukiri na murata waku ta subscribe ite mwire subscribe niguo tugitwarane na tutanagithie muno ni ngwenda kwenderia broti dina cio kuma gwa Tayari Lands and Housing dina broti cio kuria Joska Bishop niwe Joska Joska ni theti Nairobi Kangundo Road no ndagika nini muno kuma Nairobi town ni handu hakuhi muno uguo we ungenda handu ungiaka kamucie gaku kamucie handu hahore actually turameta Joska Breeze ni undu wa kariera karia ke handu hau ni kundu kwega muno turakwenderia thogora wa ciringi 395 na ndirakuria hena bypass irakuo all the way from Kangundo Road to Mombasa Road ni gukorwo kinyithania barabara icio cieri na kihakire ndina kio ni ati barabara iyo ikirwo rami utagurite broti tondu hindi ria gekirwo rami hau broti citigakorwo cikihutika so kwa hindi-ini riri barabara iyo iratindikirwo ni gwikirwo rami itikira kugura broti riu turakwenderia 395 tondu he hindi ngokaga haha gakwira broti iria twakwendagiria 395 tu turaciendia milioni 5 akwira uguo no mark my words so wike onoria kungihote otoria kungihotekeka nditigitie broti nyingi ndina broti ni less than 5 actually ndina broti ni less than 5 tondu andu nao maigua kaundu ta kau maigua tu broti ta tu andu aria moi bata wa kuigithia na broti ta ici ni machangamkaga na ihenya muno broti ici ni cia 50 by 100 na kuria ciri ni kundu kwina thitima kwina mai kwina indo ciothe na indo iria cirabatarania na cina ready title deed wagura mugunda uyu wagura ciringi 395 title deed is included gutire mbeca ingi ukuongerera na we urenda kuriha na installment plan no wigirire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 installment plan ciuka ciringi 450 wakiriho ugu warikia kuriha title tugakurehera okorwo wi diaspora okure guothe uri title ndio tutumagira mundu nginya kuria ri so ukuhura na beno ya thimu 0715999909 0715999909 kana no uhure na 0724333313 wakihura na beyo ni tugucommunicate na tukwaraniria undu ucio ngiguririkania ati ndirenda gukurehera rugano ndwina ruo na ni nguraga itana kurehera rugano witikire kugura kindu twitaga airtime niguo ugure tu bundles twaku na ndirenda gukuhe njira huthu muno ya kugura nayo bundles kana ya kugura nayo airtime ya kugura credit tumitaga credit aikonu urenda kugura credit na urenda kugura hihi wina line ingi ithe ya Safaricom ya Airtel kana ya Telcom ndenda gukuhe njira huthu muno na credit ino ndenda ugurage through M-Pesa
uringiraga kuria kwa lipa na M-Pesa ugathie gwa kindu twitaga pay bill ugekira 193 wekira 193 ukauga okay nini nyenda kwamba kugura gikwariria niguo kona gondu ria ndirakwira no ama account ugekira namba iyo urenda kugurira wekira namba iyo urenda kugurira ukauga okay ringi ugekira amount iro urenda kugura kana urenda kugura credit kia mbia cigana then wekira pin yaku riu ugagikira airtime no korwo ni tu bundles urakenda kugura ukagura nigetha tukirore rugano na mugeni wakwa ni ndakunyita ugeni muno guku gwitu mitambo-ini ino itu na we igwe wi mucii na ngwiciria gukiamba kugithia arata aitu no kimere maritwa maku no mere kuria umite nugu hitu gicoka tugithie na mbere tiguo thank you muno Simon K ha maritwa makwa njitagwo Pauline Wanjiru wa Rufushwa ni baba okay ono koni akihurukire ni athire kuhuruka na mwathani Roma makwega kuraga Pauline umite ku ni njiareirwo Nyeri okay Nyeri county ya Karatina itura litagwo ria Mathia okay niko ndaciareirwo na no kundarereirwo okay no rutha ici niko wikaraga kana tha ici ndikaraga ku riu njikaraga Nairobi okay no ciarito wika kana acha tuciarito turi ingi twaciarito turi andu ciana 11 okay hari eri mahurukite onokoro umwe ndiamonire to ndaigwiria ahurukire na mwaka mwe na nuthu ari mbere yakwa koguo ndiamukorire no ri ungi akihuruka ndi kindu class 8 ucio ni ndamonire na gitutiga tutigitwo riu twikenda okay na kurerwo gwaku Pauline ureretwo atia hihi reke njuge Simon K ndarerirwo to ria Ngai endaga gitumi kia njuge uguo ni tondu thiini wa ibuku ria Roma 8:28 liugaga maundu mothe mekika kwa wega niguo koguo murerero ndarerirwo naguo wi muru kana wi mwega ni hakwa njitikitie ni kwa wega niguo ndarerirwo ngikura o kawaida kuria ndaingirire kirathi kia mbere cukuru wa muthingi wa Mathia ngithoma miaka 8 okay okay ru nginya class 8 nginya class 8 na kwina tumathina kugerera ku wi munini kana tumathina ni ndagereire ndagereire tumathina ta mwana niguo mwana utararerwo na murerero mwega tondu ni ndakurire ndireirwo muci wa muthuri wa nyuaga njohi na no njohi ndigiakaga niguo koguo murerere ucio ndwari mwega wari murerere wa kwaga kuria wega kwa kwihumba wega kwaga guthoma wega ni uraingatwo ni school fees no hindi ongererwo Simon K hari undu wathungurire kuma ndi munini na uria nyonaga tariguo resort ya maundu makwa nginya muthi uyu tondu munini ndonaga ta ndirafuatwo ni rejection tondu wa maundu maria ndagereire ndaciarwo hari kiugo nderirwo ni aria akuru na ikiana ta kianyingira muno tondu ndambirie kwirwo we wari wa guteo na riu ndoria ndari wa guteo nikingeragwo we kimerire magego maiguru ati kana gaciarwo kambagia kumera magego makienda okay riu wa merire maiguru no riu ni ndamerire maiguru riu nikio wagirirwo guteo riu tondu nderagwo ati kana kangiamerire magego tene kamere maiguru keragwo ni kiugo aya koguo gatwara ugithaka gatigwo kario ni hiti no riu gwituika ereo ni athirite koguo ndinatwara ugithaka no ni nderirwo okay koguo nducio kinyingira na ngianjia gwiciragia ni ndi reject how do you ngikura ngiragwo ngiciragia angikorwo ndakiri wa guteo ni kuonania ndiagirirwo ni gutura niguo na riu nducio kihana ta wahura muthuri thiini wa meciria makwa ni gukorwo ni ndaiguite ati makinjira ati ni ndendete kuragwo ni baba fafanyu muziari ngigwa ti okire muthenya emrefi agikora kana ka mwako mwana nuthu gaitangatanga kamutunga tungite akingutha iteke ngithi kuhata thigi iguru umutunga tungite no ndakiri mwana ino ndagikora no nderagwo atiriri we wari wakuragwo ni thogu wagunirwo ni njogu wa maranga riu undu ucio waingira ndauririkana na ni nderitwo ndari wa guteo rigiona nikio ndendaga gukiuragwo tondu ndiagirirwo ni gutura ndiagirirwo ni gukua niguo riu undu ucio ngikoro githumburaga muno kuma unini wakwa nginya riu ndi mugima ni hindi uthiete ukiumaga ni undu wa kumenya Ngai na kumenya uria Ngai arauga uhoro ugonie ngona uguo manjiraga tiguo niguo riu ni warikia class 8 ugucoka uthiku ndarikia class 8 ndatuka ndiguthie na mbere na thukuru fees ni yaga ni ndoirwo ni mutumia wa itura ari relative but far related akinjira tuthi Murang'a kuria njirire thie ngamureragire kana
na ngitikira akiuria mami na mami agitikira koguo tugithie ngithie ngikara nake miaka 3 na nuthu kundu ndarĩrire kana ka mĩeri 3 nginya ngitigaga kanene na mutumia ũcio arĩ mwega nĩ tondũ nĩ abundithagia gũtuma nguo nĩ anjĩrĩte nĩ ngũkũruta kothi na nĩ niĩ ngũkũruta niĩ mwenyewe arutaga we na ministry ya public works no rĩu hwainĩ oka nĩ anjĩraga ndute wĩra na ihenya ndĩkie nĩguo oka tũikarĩre macini na akĩbundithia kothi na akĩnjĩra rĩu mũcara waku rĩ nguona wega ngũigagĩre nĩgetha tũgũre macini nĩgetha kothi ĩno ndikanorire warĩkia kũmenya gũtuma ona ũngĩkauma gũkũ nĩ ũgathiĩ ũige wĩra so mũcara wakwa nĩ anjigagĩra ngiruta wĩra miaka 3 na nuthu na akĩngũrĩra macini no thutha miaka 3 na nuthu ngĩmici mũciĩ mwana no mwana tu ngĩrirĩria gũthiĩ gũikara na twana twitũ na gũikara na mami ũguo ngĩinũka rĩu hĩndĩ ĩyo baba anyu arĩ ho baba arĩ ho no ndakinya mũciĩ ndakorire ndacenjetie mũthee ũrĩa ndamũtigire noguo arĩ na rĩu ngĩciria rĩu tondũ nĩ ndĩrarutire na ndĩragũra kamacini no kahota kuma njohi koguo ngĩona ndĩkahithie ngĩona ndĩkahithie no kaume njohi ngĩona ndĩkahithie koguo ngĩgatwara ha my sister waigĩte gacaruni hau hakuhĩ na hau niho mbara yakwa na baba yambirie tondũ nĩamenyire nĩ ndĩrokire nayo rĩu akĩanjia kũnjĩraga o hwainĩ macini ũrehe gũkũ no niĩ thĩinĩ wa meciria makwa ngamenya ndamĩrehe hau nĩguo mũico arenda gũke nayo amĩendie ayumagare koguo naniĩ ngarega no ndiakararagia ndamwĩraga oi no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya ndikũrehe rĩu tũgĩikara ũguo gwa kahinda kanene anjĩraga oro ũguo rehe o gũkũ ngamwĩra ĩ na mũthenya ũmwe nĩ arakarire akĩona ai ũũ ndakarehe agĩũka ũtukũ ũmwe akĩnjũria ndĩrakwĩrire ũrehe macini gũkũ nĩ ũrarehire aca rũgamo hau agĩthiĩ akĩgĩra nguo ciakwa na thĩinĩ kũrĩa twakoma agĩciga nja akĩgĩra maguta ma tawa agĩcokera kĩbiriti ngĩona hatirĩ na itherũ arenda gũcina nguo na rĩu ngĩkĩona ciagĩcinwo ndĩkĩraga kĩ ũguo ngĩoya nguo ciakwa ngĩũra nacio ngĩtwarwo kwa my sister kũrĩa ndaigĩte macini mbara ĩkĩrũra mũno yakwa na baba tondũ rũcinĩ arokire kũu akuĩte ota na mĩguĩ arenda gũkũratha arenda kũndatha na rĩu mũgucania agĩthiĩ kũratha tondũ arĩ mũrebi rĩ mĩguĩ ikia gũtirĩ wanyitaga mũguĩ ikia ũkora ũkamisi mĩguĩ yothe ĩkĩgweta tu akĩmĩaga yamĩaga akĩgĩra banga tondũ arĩ mũrebi akĩgĩra banga na akĩanjia kũndeng'eria na banga na hau rĩu niho maica ma mũciĩ mambirie gũkorwo rĩu ndigikara tondũ nĩ ta twagĩũthũ na baba nĩguo ingĩanjia gwetha kũrĩa ngũrara kũhoya kĩraro itũra na thutha ũcio wa gũikaikaranga na mathĩna my sister wa second born akĩnjĩra tũke Nairobi hau niho ndokĩire Nairobi rĩu nĩwoka Nairobi rĩu ndoka Nairobi ndauma gĩcagi ndoka Kawangware ndoka gũikara na my sister no tũtaikarĩte mũno o mbara ĩrĩa ĩkĩnyuma thutha rĩngĩ tondũ tũtaikarĩte mũno mambirie kũhana ta mataraiguithania na mũthuri nĩ ũndũ wakwa ndĩ kũu nĩkĩ akĩanjia gũkoragwo nĩ maragucania nĩ ndĩraigua kanegene no ndiramenya karauma nĩkĩ no thutha mũtheri ndacokire kũmenya nĩ niĩ ndĩratũma tondũ mũthuri wake ndarenda wĩikare gũkũ mũthuri wake ndarenda njikare kũu nĩ arauga nyũmba nĩ nini na nĩ ena mũgeni arenda ũkage gũkoma kũu na my sister nĩ aramwĩra gũtiagĩrĩire mũgeni agĩrĩirwo nĩ gwetha ha gũikara tondũ nĩ mũndũ mũgima mũthuri ena mũgeni ena mũgeni rĩu nĩ ndakoretwo ndona kawĩra Adams Adams Arcade handũ thukuru-inĩ kũrugĩra ciana hot lunch rĩu hwainĩ ũmwe ndaumire wĩra-inĩ ndĩ mũnogu gĩũka ngĩteithia my sister wĩra ta kawaida hwainĩ na ngĩkoma ndĩ mũnogu no ũtukũ mũno rĩ ngĩigua kwĩna inegene Saimo ngĩthikĩrĩria inegene rĩu rĩrauma na kũna nĩ rĩakĩrĩ ngĩigua nĩ ndĩragwetwo inegene-inĩ rĩu na ngĩigua nĩ rĩakĩra na mũthuri ũcio okĩra auma na thĩinĩ rĩ okire makĩcokanĩria na my sister ũguo rĩu ndĩraigua akĩra mũgeni ũyũ atĩrĩrĩ nĩ tume tũthiĩ tũtigũkoma gũkũ no rĩrĩa tũnganire na ũthiũ wakwa ũguo kumbe nĩ niĩ agwethaga Saimo ndahũrirwo haro hana ndaci nĩ mũthuri ũcio wa sister yaku nĩkĩ nĩ ndĩreka ũru nĩ mahĩtia niĩ gũkorwo ngĩikara kũu ngĩhũrwo mbara njega tu na ngĩigua nĩ ngũkua ngĩigua mũthuri ũcio ngũtha rĩngĩ tondũ angũthaga na kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ nake thani kombe tawa ngirathi kila kĩndũ na ngĩigua mbara ĩyo ndahũrwo ndingĩhũrwo rĩngĩ ũguo rĩngĩ no nguire koguo ngiuga mbu andũ magĩũka ngĩigua andũ nĩ maingĩha nja na rĩrĩa aiguire andũ nĩ maingĩha nja agĩtiga kũhũra tondũ nginya nĩ hingĩte mũrango nĩ mũhinge nĩwona nĩ tũgũkomete motukũ ũguo mũrango nĩ mũhinge na thĩinĩ
Riria onire andu aya no matuo murango maingire akihorera no ni ahorera mwiciria-ini wakwa ni ndeciragia tondu ndireganĩirwo nĩ nderitwo ndarĩ wa gũkua na gũkorwo nĩwe kũnjũraga koguo ngĩciria na ngoro yakwa ndiagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba ĩno rĩu ndore kana nĩ aranyona hingũre konji nyume ũguo ngĩhingũra konji na ngĩrũga nja ngĩrara nja na washimeni ũtukũ gatagatĩ ndaiguire guoko gwakwa nĩ kũgandu mũno ngĩigua kwĩna ũritũ mũingĩ mũno ngira washimani ta ndeithia na toci yaku kũra guoko nĩho ndakorire guoko gwakwa nĩ gũteme mũno nĩ gũtemekia cia kwamba kurire kwaura thakame ihora guoko no ndiamĩonaga hĩndĩ ĩyo no kũigua ndaigua nĩ agũtemire guoko na ngĩrara nja na washimani na kwaroka gũkĩa ndĩ hau ha washimani ngĩcũthĩrĩria ngĩona nĩ auma na ngĩona rĩu mũthuri wa sister yakwa nĩ auma na mũgeni wake ngĩciria rĩu njoke nyũmba tondũ nĩ agĩthiĩ nyone kana nĩ ngũcenjia nguo tondũ ciaihũire thakame no ngĩona rĩu ndihota tondũ guoko gũtingĩoekire koguo ndoirio gĩcuka ngĩoha na ngĩingĩra ngari ngĩona ndware cabi cia wĩra-inĩ tondũ nĩ ndakuaga cabi hau niho ndakinya mũnyandĩki andora njĩrire guoko kũu nĩ kũũru ndĩgũtware thibitarĩ ngĩthiĩ thibitarĩ hau Kilimani ĩtagwo gwa spinal injury ngĩkwo first aid hanini ngĩthambio na makĩnjĩra thiĩ thibitarĩ nene ya thirikari nĩguo thondekwo na ngĩrwo ndingĩthondekwo itambĩte kuoya B3 koguo gwĩtuĩka njoke satellite borithi tondũ nĩ arĩ hakuhĩ na ithuĩ njoe B3 nĩgetha njoke ngathondekwo no Saimo ngĩrora ngĩona guoko gũkũ kũraire ũguo na ũrĩa ndĩraigua guoko kũ process ĩyo nĩ nenehire ngĩmenya niĩ ndigũcoka Kenyatta koguo ngĩingĩraga thibitarĩ karĩ o hau Kawangware getagwo Mid Hill ka private na ngoro ĩkĩnjĩra nĩ ngũhenia ndagĩtarĩ koguo ndaingĩra ndagĩtarĩ anjũririe kairĩtu nĩkĩ ũrekire guoko ngĩmwĩra nĩ gwĩtema akĩnjũria gĩka atĩa ngĩmwĩra hĩndĩ ĩratũraga rũhiũ rũraterera akĩnjĩra we ndihenagio nĩ mwana niĩ no nĩ tondũ guoko kũu gwaku nĩ ndona nĩ kũũru nĩ ngũgũthondeka no ũmenye nĩ maica makwa ndĩra risk tondũ ingĩmenywo no ndunywo marũa koguo agĩthondeka ngĩtumwo ndigi 9 na ngĩinũka ũgũcoka kũrĩa ngũcoka kuo tondũ ndirĩ na kũngĩ gwa gũthiĩ nĩguo ndacoka kuo kwarĩ na thĩna tondũ ona ndiahota gũkoma nĩ guoya tondũ ndĩrona ta egũka rĩngĩ no we mwenyewe nĩ ambirie akĩũra akĩamba agĩthiĩ akĩaga gũkaga na thutha mũtheri akĩmenya rĩu tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ egũka nĩguo tondũ akĩ nĩ mũciĩ wake so athire police station akĩaria nao agĩcoka nyũmba akĩtwĩra rĩu rĩ ona ko mũrathite gũthitanga niĩ ndingĩohwo ni mũgĩre icio thigari nĩguo koguo my sister akĩnjĩra tũthiĩ tũgĩthiĩ tũkĩgĩra thigari tũgĩũka nao rĩu hakiri ciakwa ndĩ o mwana mũnini ndiamenyaga atĩrĩrĩ nĩ kesi twambĩka ndieciragia nĩ kesi twambĩka no twathiĩ borithi nĩ athiri akĩrutirio mũcibi na kĩratũ na agĩikio na hau thĩinĩ nĩguo na mũthigari ũmwe akĩnjĩta nja akĩnjũria kairĩtu wathitanga mũthuri wa mwarĩ wa nyũkwa nĩ agũtema guoko nĩ ekwohwo no ũmenye ohorwo agagũtema mũtwe igua ũndũ ũcio wanditũhĩra ngira my sister nĩ tũtigane na ũhoro ũyũ ndikwenda kesi reke tũnini ũhoro ũyũ nĩguo ũguo kesi ĩgĩthira no rĩu ndirĩ na gwa gũikara managia na hau rĩu ndakorire ndirĩ na gwa gũikara tondũ ũngĩcoka kũrĩra ndũngĩcoka kwanyu tondũ ndicoka gwitũ nĩ ndaingatirwo na nguo igĩcinwo nĩ ciendaga gũcinwo koguo nĩ kũra ndorire ngĩtengerio nĩ baba koguo ndingĩcoka kũu nĩguo haya na rĩu kwa my sister nakuo nĩ kwahana ũguo ngũthiĩ kũ ndĩ mũgeni ndikarĩte mũno Nairobi so ũguo rĩu nĩ kwanjia kwetha kũrĩa ngũrara nĩ ndaprocire mũirĩtu ũmwe akoretwo andĩkwe mũgeni hau ndarutaga na akĩhe kĩraro no nake arĩ ona mathĩna make ũguo twaikara ngĩona mathĩna maya magwake namo nĩ maingĩ na ndĩrona ningĩ ta ngũumia gũkũ makĩria rĩu hau nĩho ndokire kũhikĩra ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ mũthuri mũgũcemanĩria kũ harakati-inĩ icio mũthuri twambĩte tũgacemanĩria rĩrĩ my sister ndĩraikara gwake nĩ arĩ na gatuka na koguo kaingĩ nĩ rathiaga gatuka-inĩ kũmũteithia ruka ndegoka hau rĩ yokaga kũgũra yarĩ customer no kumbe harĩ kĩndũ ĩrona aha rĩu nĩ waingĩra kĩhiko-inĩ ndaingĩra kĩhiko-inĩ na ndaingĩra kĩhiko-inĩ ona itaikarĩte mũno
nakuo gugithuka tondu family riria yaiguire riria yacokire kumenya ni mwanake wao ni arahikanirie na arahikirie muiritu tari wa kabira yao makiugo mu kabira riko ni Muikaba. Okay. Makiugo cio tutirenda guku matirenda Mugikuyu niki maugire Mugikuyu ni muici Mugikuyu yakaia nginya ciana koguo cio guku takarehwo na gugithuka biu na makiuga muiritu ria mekwenda na gituika arehwo muiritu riu makwenda baitura ni makuhikania matikuhikania tondu wambia gutindikwo no muiritu nake ari ona mathina make mariko ari na mathina make tondu itari no rata na mwena ungi na riu agikatinio rata ore nigetha ke mwena uyu ungi hari ga process. Okay. Koguo gatagataini kau mwana kia gitukanirwo nake tondu riu guku kwina ngucanio na aria mari ake nao ni erwate. Okay. Riu agwika atia mwanake ri ni hari na ruo tondu mwanake riu ni pressure ya raheo ni aciari ni etagwo akerwo ucio te mwire inuke muingate riu no yakariwe kunyigatana atia na tutihitanitie ndimuhitiirie ndarihitio nete so riu akia device ru ajire nyinuke acoke we athame. Okay. Koguo riu ndainuka guthi kugeithania na akia gikuo indo ciothe agithama athama no riu uria moi tondu moi guthamagire muiritu nake muiritu aikorwo ndaronekana tondu na maundu make. Okay. Koguo riu mwanake akihavire gukorwo confused na ni muci ndainuka ngiinuka na kana na riu ndainuka kuria ndaigatirwo riu ndina kana ndingiire kana ndingiire kana ka mbere na kana kau ngikagia riu ni tondu riu mambirie bara ndio muritu itakagite ri koguo na guka kugia mwana mari ona mathina tondu riu nginya mwanake ri ndaratake responsibility ciakwa tondu ni arerwo ndirendwo koguo nake ndari na makani tuguikara koguo uri agirwo ni gucugurika ni undu kuhaririria mwana gutiari Simon ndarutire mwana maternity na furana umuohete to ni heirwo rutha na ndire nginya show mutumia okete kunyona akijira akiruta furana yake agikuhe akioha mwana kijira ni tuinuke tukiinuka na itaikarite mweri wa mbere wa keri wa gatatu ni riu ndainuka gwitu mucie nirio nderwo nyinuke na riu moka mamuteiria gukua indo athama athama wathi gicagi ndathi gicagi kuria ndaigatagwo na banga nikuo ndacoka na ndacoka ngimenya riu kuu ndigukoma tondu kwahota guthuka makiria koguo ndacokire kwa my sister kuria ndaigaga macini. Okay. Nikuo ndathie no riu ona ndiraremwo ni kumwira tondu ona ni thiini wa thamiri yakwa ni ndiraigua ngithie mucie ndieritwo ndathie mucie nyingatwo no ni ndiraigua hena undu tari biu koguo nake ndikumwira kire ndireciria so ndaikaririo wiki igiri ngiciria gucoka Nairobi ndacoka na mwana no ndacoka kwa muthuri gucuka stage ri ndacemania na mutumia ari jirani akinjira murathameire kuna ndonire indo ciaku ciarorio na kuria kianda Simon ngigwa ngoro yakwa yathira na to ndirenda kumuonia ngimwira ona ku indo irathire nikuo turathameire na riu no kwari okwihe hinya no ndathire kwa my sister okuria ndatemeirwo guoko ku nikuo ndacokire muthuri wake ndakurehe thina ndari ku riu ona kiara murire niki ona kia tiga muthenia acoka kuwa ngari athie gukua Voi to Mombasa yari matatu koguo mutigania koguo my sister week guo ndacoka gwake na kana na riu hari tu tondu na kana na ndiri wira riu tuikaikara ingite oguo nake mwanake ni ambirie gukorwo riu nake ni ararigwo ni atia tondu riu ri ndathuire family niyo yamenaga na kuria kungi ni kwa runda riu koguo ambirie kuigua sorry na agioka akihera muno na ta mundu ri yono nani tondu kabisa ndiraherewa niki kiari ho ri ngoro yakwa ikihutha na riu ona no ndirarigwo atiriri riu ona ndarakara ri guthie ku na nduri na ndugwe gwa sister ndire wira ndigwa sister yakwa na ndina kana kanini niguo koguo ka my sister kinia device akinjira angikorwo ni arahera na nirauga ni akurera mwana wake ri we muhe chance murere mwana koguo ngicoka na tukiambia guikara tuikara muturire riu tutari na support yothe niguo ya kuma muci kwao tondu ndirendwo niguo aya na gwitu ni wona nakuo ni kwari na bara na baba koguo riu ni ithuĩ na tuikara na ndagia kana kangi na kangi riu ni tuthatu riu twi tutatu ni ndakinyire handu ngigua muturire ni wanjia kurituha tondu riu ciana ni ikurire kamwana ke form 2 ni karenda school fees he kangi ke primary na gaka kangi ni kanini kena miaka 3 so ngiona ni ararituhirwo ni gukorwo ni wora support nyumba kuriha kuria thukuru kila kindu ya riu ri ngikorwo ni nderirwo wira wiho warafu-ini ngirwo he wira wiho ni my friend wiho Dubai na ta mundu ringi kira ngiona ingikorwo ni nguruta wira ndimuteithie na ithe ti wega tuteithanie muturire ni ma
ngimwira riu ri ni hewe wira ndirerirwo ni ukuhe rutha thie akinjira ni horo ria njiguaga wa arabu-ini ndingienda kuigua kaigua horo riko ni iguaga horo ni twaigua news-ini marahe mundu rokire mukuo marahe mundu riu news habari iria twaigua news-ini ni ciikiraga andu amwe guoya riu akigua wenda ngienda rugano ta ru akinjira aca ni ndirona ri wega kugiamba ngihorera na ndaike ikaranga ngimwa approach ringi ngimwira ngiona ri wega ri wirona ndirakwiraga ri ungitikira ndute ri ngwiciria ngano tuhuthirwo ni muturire niguo go support guthomithia mwana na ona ni ngakorwo ndina ka biacara ingiiga niguo ikangiturũgamia tutige guthinika akigua ta ndina idea agitikira akinjira riu angikorwo no wira ri uria ngororete ni nyonete wi murugamo no ugute wira kuguthie ndakuhe rutha angikorwo no wira niguo koguo riu process ya maratathi na ngingira ndege ngithie Dubai. Okay. Na riu ri uguthie atia uguthie na agent kana uguthie atia? Riu ri mwiri tore wa ni advice kana ura wanjirire wira ri ni anyitithanitie na agent umwe na agent ucio ri tukianjia process nake ya gwetha passport no gatagati-ini gakwa ga process ya maratathi ri magikorwo ni mahitania no uri urari munyandiki no uri ndirathia kanyandike ni mahitaniria mirihire-ini agent ni mahitania na mundosi agent ni mahitania na munyandiki ni undu wa mirihire ria auma murihe. Okay. Tondu hari hau magucanagia ndira kureheire mundu ungi na ndanarutira wira koguo ri ndirenda uhe mundu ariplace uria riu we ndukarihwo riu we ndakarihwo mbeca ciakwa iria ngirwo ni kurihwo so riu mahitania gikorwo ni aramunete contact ciakwa already ni aramunengerete koguo nacio so riu ure munyandiki ahurire thimu direct akinjira ni mahitania na agent no tondu arari na contact yakwa ri ona njurie kana ndumire visa na tigiti email-ini nie nditware. Okay. Koguo riu andumire maratathi direct na nie ngitwara ndinyie uguo ni ndathire na njira ciakwa ndiathire na no riu ni mura connect ni muraria na mukwandiki munyandiki ni turaria na kanierezera uria gwika no then okay. Ona agent ndanamenya no wathi ona agent ndanamenya. Okay. Riu no wathi na kuria ndathie na njira ciakwa no Saimo K ndathie ndakinya twakinyire kuri utuku riu wakinya airport ni kugirwo na twakinyire utuku to twakinyire twarandire kindu thaa 3 cia utuku riu katikati ya process iria cia scanning maundu maingi kurora passport maratathi magikagua kana mesawa ni twatikira iki 2 hours koguo mugiria ngiraga thaa 5 cia utuku na riu ure da expectaga kugirwo ni mutumia uria turaragia nake no mugirio kire mundurume koguo ndu cio kiambo kinitukania no ni mutumia nacio kiria kihurira thimu akinjira ndatuma muthuri wakwa niwe gukuoya. Okay. No kuwa kinjoya na tugithie twakinya nyumba Saimo ri mutumia ucio akinjira riu ndukurara utamenyete ni awi nao ndenda ngonie nyumba na ngonie wira waku tondu ni ndirakwirite wira waku ngiuma guku ndarithie ngarere cucu. Okay. Wira ndaheagwo ngiuma guku nderitwo ndathi kwandikwo kuna si mutumia mukuru tondu mwiritu ucio wake ni anjiraga ni aruta wira wa ndege na ni hafite gutiga wira nigetha rore nyina tondu ni murwaru. Okay. Koguo ndathiaga nganaca gicucu mukuru no riu ndakinya gikinjira ukagonia wira waku before kome koguo akinyingiria rumu iri yari na mutumia uria ndireraga no Saimo ndaingira rumu nie ni kumaka ndamakire niki tondu ndakorire mutumia mutungu muno mutungu utari na figa ya mundu aikarite thi uguo ri ni ta kihiga ari munene oversize ati na oxygen-ini ari na machine ya oxygen ngirwo ndaumaga machine-ini aikaraga machine-ini koguo wira waku ni wa kumuroraga na ku make sure machine iyo isawa na guikara ukimuthimaga ndaikara ngathi kumuthima heartbeat kana ngoro ni rakura yani ena unene ungikumakia kana ni unene ena unene utari wa kawaida ni ndona mundu munene uguo mutumia mutungu ndungimuoya no ndaingira ngigwa thamiri-ini yakwa ngigwa thawi-ini wakwa atiriri uti mundu wa kawaida ala no ngugika atia na niguo wira uria ndoka kuruta ati ukigwa ti mundu wa kawaida riu ni thamiri wa igwa yako ni thamiri ndaigwa uria igwa thamiri yaku ni yakwira guku ti kwega guku ti kwega mucio ti mwega. Okay. No riu to ni ndigiukire
na njukire wira gutiri undu ungi na wakinya maratathi maku ni kuoyo koguo ndakinyire ndimaneanite ona itaikarite thi koguo ndiri no undu ungi ni kuruta wira na kumanagia na hau riu tugituika ni ndakoma na rucio ndoke wira kwaroka gukia muthenya uyu ungi ngianjia wira riu niwe wika muruti wa wira kukana kwena ndari njika riu ndakorire ona ria ndireritwo tiguo tondu ndireritwo ndoka kurera cucu no nyumba ino ndiika na gutiri mundu ungi kuruta wira ni nie riu ndi cucu na ndi othe mokira uria wokira Pauline uria wokira Pauline riu ndiramarutira wira mari othe ndaikarire hinda ria mweri umwe na nuthu ngireherwa andu angi eri koguo tugikorwo turi atatu nie na atumia akuma Philippines riu ngikorwo nie ndiho na Philippines eri na tugituika riu tugayanio wira riu tondu ni moka ndi kuruta wira ndeika koguo nie ndigwo na cucu kawaida na kio mwana uria ngemwana na kio ngiacugurikage na maundu ma nyumba maya mangi makawaida riu cucu ni wira uriku uramurutira cucu uyu ri wira wakwa ni wa kumuthambia na kumuhe irio kumuthambia mwiri ukamuruta nguo ciothe ukamuthambia mwiri na riu kumuthambia atia na urauga ni munene undu atangika ati ndamukomagia riri ngamwarira kanyamu karia getoka Macintosh gaka gagwaga guturikana na kinyamu keratathi kahana ta kau no ni kinene ugakihurio riri ni undu riu riri ndukage gondoro ndikagie mai nekuhota gukira thiuriri-ini ndegukira tondu ndaumaga hau riri egukoma hau riri ni kumukomia umurute nguo oguo riu atindaga ikarite thi hau riri-ini atindaga ikarite thi no korwo kuri hindi rikinya tuke ni akuma ri ni tumuoyanire turi eri tumuikaririe wheelchair kumunyitanira moko uguo tumutindike tumunyite wambe munyite moko maharurukie makinye thi nigetha coke mumukururie mutigia moire nigetha mumuikaririe riu wheelchair mumutindike ni twamutindikaga rimwe tukamutwara metha-ini tugacoka tukamucokia na gikorwo ngiruta wira ucio riu ni kumuthambia kumuhura ni kumanisha nginya kioro arethiero hau ukamuhura uramuruta kioro hau ukamuhura hau no ugacoka ukamuhe irio na gikorwo ngiruta wira ucio kwa ihinda ria mieri 3 mieri 3 ri ndakorirwo ngimutungata mutumia ucio no mutumia ucio hari undu mwa makagia ni tondu ingia munyitire ngimuatendi tondu nimwe ni anjiraga Pauline uko ikare mbere yakwa uni massage maguru riu rakoreria na kiarafu ni aragia na kiarafu na ni ndakoretwo ni ndambia kunyita kiarafu ciugo imwe na imwe na kuria itaraigua ngeta mwari ngamwira ndaurire ni ati arauga no rire ndamunyita uguo ngimuhutia ri ni ndambagia guturwo ni mwiri wothe wakwa ambagia gutura ndamunyita uguo ngimumassage ri ni moko makwa ndambagia mambia kuigua ruo na ngaigua mwiri wothe ni wanjia gwakana riu ndamenyeire mutumia utu wa kawaida ngigana wira uria ndiraiguite nyumba ino ti njega ni matinjega no riu ndiari no undu ungi ndiari ndute wira ucio na unfortunately mieri 3 igithii guthira mutumia uria agikua riu urauga ti wa kawaida na njira iriku ndirakiona ni mundu no uria we mwenyewe igana na feeling iria ndiraigua nie ndathi kumuatendi urona tari ukana tari ki thiini wakwa ndaiguire atiriri mundu uyu ni nyumba ya majini maundu ma nyumba ino ni matamaikaraga thiini wake mutumia uyu uguo rucio ucio no wari ni tari wotonga wao riu nio jini na gikorwo rira riothe ndiramukuhiriria kana ndiramuaterire ndaturagwo muno muno na muthenya umwe ni anjitire tondu ndakinyira andu ngianjia kurega anjita ngehe mihango ngetua ndiriko ngithambia indo tondu ndiramenya ni nguturwo ndamunyita immediately wa muhuti uguo ndambigia kuigua ngiakana nganjia kuigua guku ni ta ndaikarirwo ciande ndina ruo ruingi muno kuma mutwe nginya kiara gia kuguru na saimo mwiri wako kianjia guthira kumanagia na hau ngiambia guthira ngikorwo na nguo ndirekirite ngiuma guku ndingimikira ni kuhinja ni guthira ndekira skirt ngamiguira maguru-ini tondu ndinginyita kiuno na ni uraria wega riu irio nduraimwo irio ciekuo no ruo ruraigua nginya ndungihota kuria tondu ndakoragwo nie ndi murwaru utuku na muthenya na ni ndiratwarwo thibitari no na ndathimwo ndiri murwaru ona homa ndiri no mwiri uratura gutura na ndukumera ni ndameraga ndi murwaru no makanjira we nduri murwaru na riu cucu uyu ri ari oxygen ine no kimuhura hindi uramuhura ri ni make sure ni kumuhuranga na ihenya uthio umuhurange na ihenya gitambaya wet ucokie ndugaikare ona ndagika 3 atari na oxygen no kimurwa ni onekage mukuru muno
ti mukuru ndari na miaka curo kimurora ri ti mukuru ri agutuika ni mukuru wa kwiremwo ni tugue ngimurora uguo ni ngiasiumu ni ta miaka kuma 60 ni ta mundu wa 60s ti mukuru ati wakua ni kwiremwo no ndangĩaikarire tari accident-ini na riu kamuhuro mucokete na ihenya na ngaikara ngimuthimaga he kamacini kari hoderago o ndani na ndagĩka ithano ngoka ngaharukia kiara giki gaguthima heartbeat koguo riu cio ndaikarire nake kwa mieri iyo 3 agicoka akihuruka agitoka ahuruke ihinda riu wakua Simon K ni kwari na ruo muno tondu muthenya ucio athikia guthikwo nio ndaria raicire kumbe marauga ni ndoraga cucu wao na mahoya tondu ndakinyire ngiona atiriri Simon K riu bare ore ndakinye tondu ndamia ku notice kwina haro ya roho guku maundu maria ndaigua tinomo no ngorirwo ndi muhoi muno nigetha hotane na maundu maya na riu kwina andu angi mararwara kana nowe nie turi atatu no nie peke yangu ni ndirarwara aria angi mesawa ona manjitaga muguruki manjitana gikwao mauga ni mulika na ke Philippines ni kuga mwenda wa simu tondu marona ta ndirabi funny ni ruo rwe ndiraigua ndakinya ngaigua ruo muno ngaremo ni gukiriria ngakayururuka nira mwiri uratura no mati understandaga ni kindiraigua no rimwe ni makinyaga ukaigua mambia kuga ati na Pauline ta wi murwaru tondu riri ni uhinjite muno uguo tiguo twagukorire no nao matiramenya niki kirandia na muthenya ucio mutumia ucio akua ni ndonire ihinda ria riritu tondu manjia matanga gutire mundu wakaga matanga kuu na ndeto anyonaniririo o mundu woka ni oragia eha tondu niwe wamuraga no riu moka makaria kiarafu ciugo ingi ndiranyita no kiugo kimwe ndanyitire gia cucu wao mami wa muthuri oka ni augire atiriri uyu ni muskina ni kuga uyu ni problem thini wa nyumba ino na riu hindi no mureka matangari mwiri wa mutumia uyu wiku ni uthikitwo ithira murithikaga immediately koguo thikwo kana ni gucinwo matiacinire o magwire matigucina mamu wao koguo ni kumuthika mamuthikire city eho itagwa Abu Dhabi ni kuri makaburi ma thirikari nikuo mathire makimuthika arafu thutha kumuthika makimoni thiko ithatu na thutha morning iyo ya thiko ithatu ri nirio riu twagikorirwo riu nie riu tondu cucu ria ndirathite kurera ni akua ri koguo riu nguruta wira ungi okou ndikuinuka koguo heo wira ungi wira uria wiho ngitugayane no ndakorirwo ndina ihinda iritu muno tondu riu kumanagia hana hau ri wira uria ndirakoragwo naguo wa guthambia cucu ri riu cucu ni akua riu ningi ndambia guthambia mutumia mwene nyumba aya onake ni aguthambio aingiraga bafu akanjira Pauline after 10 minutes you come for my back ndimuthugue mugongo koguo riu ndaingiraga bafu ngakora mundu ri njaga ngamuthambia no ngimuthambia ri o ruo ri ndiraigua ngithambia cucu ri no ruo ndaigua ndambia kumuthambia mugongo koguo riu ngigua bare no ninehire muno riu guku no ngorirwo ndi muhoi muno nigetha hote maundu maya ndogo guku ndiuma niguo koguo riu ngithiere fo ngia mahoya ya kuhoya mahoya ma kwihinga na Simon K tiga ni mahoya ndigwiciria ni ngiacokire Kenya tondu ndacokire kumenya ni mageretie maundu maingi muno ngoro itariho no gakukarima ukumenya naki ni ngumenya tondu he kana gatumika ta muraika tondu kana kau niko kaganjira muthenya mami ugirio muthi no nginya gukua kana kao kari ka miaka 5 kahi riu ndi urahoera ku kioro ndathia kuhoera kioro na muthenya umwe mutumia ucio akinjita akinjuria Pauline mahoya maya makuhoyagira ku ngimuria niki ndamurie niki anjiria ati tondu ni tuiguaga thauti kiuma kioro ngimwira ni hoyagiro handu hothe akinjira Pauline be very careful atumirire kiugo evil spirits augire andu aria mahuthagira evil spirit macigaga kioro no ko ni kioro atindo kirwara guku uguo already ni marahuthira uguo already riu ithi ndakindunyumbulira niki kirandia niguo ni toikarire ihinda ria riritu man Simon K ni tondu ni twakinyire handu nginya ngituika ni ngurutwo thakame muthenya umwe tugithii itura riu ria Abu Dhabi twathiaga Friday no ndiamenya niki tuthia gwika no ni tondu ndakoretwo ni ndirambia kuigua kiarafu ri na ni mara notice ni njigua kiarafu koguo makienda kwaria uria marenda kwaria ni kundu mamandumaga so ngitumwo ngirwo thie parking ngagire indo cia parking kianda na ndathie kianda magitugo makiaria makidiscuss no tukiinuka ri tugicoka Dubai ri kana twi ngari ni gakinjira atiriri Pauline tugutwara thibitari tugakurute thakame no riu ndiamenyire ndirakirutwo thakame niki no ngimenya no magongona maria mao
Rĩu gũtwarwo kũrutĩrwo thakame thibitarĩ kana? Ĩĩ nĩ ngũtwarwo thibitarĩ na ndutwo thakame. Na ndiĩ kũrĩa yatwarirwo. Ai no getĩkĩra? Ĩĩ. Tondũ ndirĩ ũndũ ingĩekire ndĩ moko-inĩ mao. Ndarĩ watho-inĩ na nĩ ndarwarire mũno kuma twauma mũthenya ũcio twaumire Abu Dhabi, ngĩrwara mũno ngĩkorwo gũtirĩ handũ hamwe haratura nginya ndĩrathiĩ ngurumĩte. Kuma warutwo thakame? Itarutĩtwo thakame wiki ĩyo tũgũthiĩte nĩgetha mathiĩ mandũme kĩanda matigwo makĩaria rĩ, wiki ĩyo ndarwarire mũno mũno. Na akĩroka gũkĩa mũthenya ũmwe akĩnjĩra nyume mandware thibitarĩ ndige kuga ndĩ mũrwaru. Rĩu nĩ kũrwara kũ? Saimo ndingĩkwĩra nĩ kũ, no gũtirĩ handũ hamwe hataratura. Ndĩraturwo nĩ mũtwe, ngaturwo nĩ gĩthũri, ngaturwo nĩ magũrũ nginya ciara, ndaigua nginya ciara joint. Ũguo ngĩrwo ndwarwo thibitarĩ. No thibitarĩ ĩrĩa twathiĩ twauma Dubai twathiĩ Abu Dhabi na nĩ handũ ha ithaa rĩmwe na nuthu kũ drive. Rĩu nĩ ndeũragia atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ thibitarĩ, ndatwarwo kũnene ũguo nĩkĩ? Nĩguo. No twakinya nyũmba ĩrĩa twakinyirio kũrĩa twathiaga kwa mwarĩ wa nyina rĩ, twathire twakinya akĩruta nguo na agĩkĩra nguo cia gũtinda na tũgũthiĩ thibitarĩ. Ngĩmũria kaĩ tũtarathiĩ thibitarĩ na ndĩ mũrwaru nĩ ndaigua ũru mũno. Akĩnjĩra rĩu rĩ twetereire ndagĩtarĩ oke, ndagĩtarĩ ndarĩ kuo. Rĩu tũgĩikara ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Na ciakinya thaa 11 nĩ cianjĩrire rĩu tũthiĩ thibitarĩ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ na twaingĩra ngĩtarĩria ndagĩtarĩ ũrĩa ndĩraigua, na ndagĩtarĩ akĩnjũria nĩ ũraigua nogete mũno, ngĩmwĩra nginya nĩ ndĩrahũma, ndirahota nginya gũikara ndagĩka ithano, ona ndingĩthiĩ makinya ta matano itahurũkĩte nĩ ũrĩa ndĩraigua kũhũma. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ tũgũkũruta thakame na tũgũthime mathugumo. Koguo ngĩtũmwo rabu ngĩrutwo thakame. No ndarutwo thakame rĩ, mũtumia akĩnjĩra tũinũke atĩ resort igatũmwo rũciũ, ikauma rũciũ. Ngĩmũria na rĩu ciauma rũciũ tũgacoka gũkũ thibitarĩ kwa resort, akĩnjĩra aca nĩ ngatũmĩrwo thimũ-inĩ. Ngĩmũria ndawa tondũ ndĩ mũrwaru, akĩnjĩra ũtakĩrĩ mũrwaru we, ndĩragĩkwĩrire ndũrĩ mũrwaru. You are not sick. Ona resort ciauma ikuma nothing, ndũrĩ mũrwaru. Koguo ndarutirwo thakame na ũhoro ũgĩthirĩra hau. No hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ũrĩmwe atĩrĩrĩ kana nĩ karanjĩrĩte tũgũtwara thibitarĩ tũgakũrute thakame. Ngĩmenya nĩ thakame marendaga. Arabu rĩu mwacoka? Twacoka rĩ twerereirio ũguo na ruo rũu. Rĩu resort nĩ cigũtũmwo? Gũtirĩ resort iria cionire. Na ndũkũria? Ona ndoria nderirwo ndũrĩ mũrwaru, gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo. Resort itirĩirwo mwana na ciauma ikuma nothing. You are not sick. Ndakorirwo na ihinda iritũ mũno warabu-inĩ. Ihinda iritũ Saimo. Ihinda iritũ rĩa nginya nderiragĩria, nĩ ndakinyĩte handũ ngerirĩria kaita ngĩkua. Tondũ rĩu nĩ ndurirwo mũno na mwĩrĩ nĩ ũthirire, ndirĩ kĩndũ ndigarĩte. Rĩu ndigarĩte mahĩndĩ matheri. Kũhĩnja? Na ndiraheo ndawa tondũ ona ndikĩrĩ mũrwaru, ngũkinyua ndawa ĩrĩkũ? Ndathimwo ndirĩ kĩndũ kĩroneka. Nĩ experience ciarĩ nditũ na mũciĩ andũ nĩ maugaga warabu-inĩ rĩmwe andũ nĩ makoragwo makiuga nĩ maheni, no mũndũ ũtarĩ wagerera experience ndakanauge ũndũ nĩ maheni tondũ maũndũ macio mekuo. Na ndauga ũguo Saimo K ndinauga atĩ wĩra wa njati mwega, tondũ nĩ kũrĩ ao marathiĩ kuo na magateithĩkĩra kuo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ marathiĩ na makona mawega na magoka makiuga nĩ marathimĩirwo kuo. No o ta ũrĩa nginya gũkũ gwitũ nakuo kũrĩ o maũndũ makoragwo kuo matarĩ mega, ona kũrĩa nja noguo kũrĩ. So niĩ hakwa ingiuga mũndũ ũrĩa arathiĩ gwetha wĩra nja ndinauga ndagathiĩ, no before aumĩte gũthiĩ nĩ ambe akorwo ecirĩtie mũno. Akorwo ambĩte agacunguca arathiĩ kũ na aratwarwo nũ. Tondũ Saimo K ikoni nĩ ndoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ, ndingĩathire. Ndũngĩathire? Korwo nĩ ndoĩ ngũthiĩ gũcemania na maũndũ marĩa ndacemanirie namo rĩ, ndingĩathire. Although ti andũ othe mathiaga magacemania na maũndũ mo. Ti andũ othe mathiaga, ona niĩ nĩ nyonete andũ kadhaa mathiĩte na magoka na indo. Nĩguo. Na magathiĩ magoka marĩa arathime. No niĩ advice ingĩkorwo nayo nĩ atĩ tondũ nĩ mangĩkorwo biũ ndũrĩ sure kũrĩa ũrathiĩ nĩ gũkaba kwamba kwaga gũtiga. Wambe ũtuĩrie ũkorwo ũkĩmenya ndathiĩ hana na ndathiĩ nũ, ndathiĩ naũ, no ũgakorwo wĩ mũhoi Ngai mũno, nĩ tondũ nĩ kũmenya ndacokire kũmenya ndakinya na kũu ũngĩrekereria mũno harĩ Ngai ndarĩ ũndũ agakũhitha. Koguo nĩ egũkorwo akwaratĩte wathiĩ ha. Koguo niĩ ndaumire gũkũ Braidrĩ itekũmenya ndathiĩ kũ, ngĩthiĩ gũcemania na maũndũ ta mau. We wathiĩ no ũndũ wa wĩra? Ndathiĩ nĩ ũndũ wa wĩra, nĩ tondũ ndarorete situation ĩrĩa ndĩnayo nĩyo yanibocaga gũthiĩ ngacarie support nyũmba. No handũ ha gũ-support ndokire with nothing. Niĩ Saimo K ndokire itarĩ ona ciringi. Tondũ thutha wa kũruta wĩra kwa mĩeri 8. Ũkũruta wĩra mĩeri 8? Ndaruta wĩra mĩeri 8, mĩeri ĩrĩa ndarĩhirwo nĩ 3. Na matiandĩhire mbeca ciao na moko makwa ũguo niĩ ndaninire 8 months itarĩ ndanyita ciringi. Nĩkĩ?
ndiamenyire gitumi no manjirire matingĩhe mbeca ciao na moko makwa so makĩnjĩra ndĩmere no ngwenda matumagĩre gũkũ so mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ magĩtũma gũkũ no rĩu mweri wa gatatũ ũgĩthira ndarĩ mũrwaru mũno ngĩmera nĩ ngũinũka rĩu ndamera nĩ ngũinũka twambire kũgucania makĩnjĩra ndigũinũka tondũ ndininĩte contract na makĩnjĩra okorwo nĩ ndĩrenda kũinũka itarĩkĩtie contract njagĩrĩirwo nĩ ndĩmarĩhe mbeca ciao iria mahũthĩrire gũthondekera maratathi. Okay. Rĩu nĩ ũkũmarĩha? Ndamoria nĩ cigana makĩnjĩra marenda 5000 dirham icio ciokaga like 140k cia Kenya na rĩu ũrĩa ndaumĩte gũkũ rĩ niĩ ndirona ũrĩa ingĩahotire kuona mbeca cia kũmahe tondũ na ndarora ndianaga nũ ingĩtia gũkũ akorwo nacio ane ndĩmarĩhe koguo rĩu thutha kuona hatirĩ ũndũ ũngĩ ndandicaidire ndute wĩra niĩ nginya harĩa nĩguo ciĩrĩhe nginya harĩa ndĩtuĩkanĩra ndona no nduĩkane ndagĩka yothe nginya harĩa ũrĩkuĩra tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ marega kũndekereria ngĩmera nĩ ngũthũkũma ndĩmũrĩhe ngũmũrutĩra wĩra ndĩmũrĩhe na Ngai andeithia hote kũmũrĩha rĩ ndarĩkia kũmũrĩha mũndekererie. Na rĩu mũthuri nĩ aramenya maũndũ marĩa ũragerera? Mũthuri nĩ aramenya tondũ nĩ twaragia ndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra marĩa ndĩragerera na akageria mũno nĩ ang'ang'anire mũno kũgeria ũrĩa ngũcoka no nĩ maregaga no finally mũndũ ũcio ũrĩa wamwandĩkĩte I thank God for that man nĩ ahũranire na mũtumia ũcio mũno tondũ ngwĩciria tiga nĩwe kũingĩrĩra mũno mũtumia ũcio nĩ angĩaregire na niĩ kaimana. Mũndũ ũcio ũrĩa wandĩkĩte mũthuri waku no ng'ang'anirie akĩng'ang'ana akĩmera no nginya njoke no korwo ndigũcoka nĩ ekũngĩra rĩwe no makauga ũcio nĩ watho wakwa wa Dubai angĩkorwo ndiraruta wĩra ndĩmarĩhe mbeca ciao no korwo ndikũmarĩha ndigũcoka. Koguo tukigucania nao bagĩkorwo nĩ aramu pressure mũno mũndũ ũcio wa my husband nĩ arama pressure mũno koguo magĩkira makĩona rĩu rĩ tondũ nĩ ndarĩkia kũrĩha mbeca ciao gwatirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩrega nani makĩria mahau nĩ ekũingĩrĩra mũno. Okay. Koguo rĩu makĩhafu ũkĩnjĩra rĩu mbeca angĩkorwo nĩ wakĩrĩkia kũrĩha rĩ rĩu ũndũ tũtegwĩka tũtigũkũrĩhĩra ndege wetha cia ndege wĩrĩhĩre. Okay. Rĩu before hakinya hakũinũka rĩ mũrimũ ũyũ wanenehaga nĩ tondũ maũndũ marĩa ndonaga nĩ maũndũ itamenyaga nĩkĩ gĩatũmaga makorwo me maingĩ ũguo tondũ he mũciĩ twathiaga gũthambia mũciĩ he nyũmba twathiaga gũthambia rĩ yake yarĩ nene mũno nyũmba yarĩ na bedroom ta 8 no ndaikaraga mũndũ ndaikaraga mũndũ mĩeri yothe ndaikarire kũu ndakorire tarĩ mũndũ na kila Friday nĩ twakuagwo tũgathi kũmĩthambia ndarĩ hakuhĩ na umaikaraga yarĩ hakuhĩ na ugani yake kugura no twaingĩra ũguo twathiaga tũgatwarwo rũcinĩ tũgatigwo tũthambagie nake agacoka kainũka rĩ tũgĩra hwainĩ no twaingĩra nyũmba ĩyo tũkambia gũturwo nginya yangĩ nĩ mauga atĩrĩrĩ ũmwe kauga gĩthũri ũmwe kauga mũtwe ũrĩa ũngĩ kauga magũrũ na nĩ nyũmba ĩtaikaragwo na nĩ nyũmba ĩtarĩ na mũndũ no yarĩ full furnished yarĩ na kila kĩndũ na tũgĩkorwo tũgĩka ũguo kwa ihinda inene na niĩ ngaiguaga aca maũndũ marĩa ndĩraigua gũkũ ti ma kawaida na ngwĩciria nĩ mo resort ya mũrimũ wakwa every Friday no nginya tũngĩatwarirwo tũkamĩthambie na tũgĩkorwo tũgĩthambia kwa ihinda tũkarwara niĩ ndageria kũmera airĩtu aya ngona tita maraerewa no nĩ makinya handũ makanjĩra ngana nĩguo tondũ rĩrĩ ũkĩhĩnjĩte mũno nĩ ũrarwara no ndamera ngona tita maraerewa biũ tondũ o ti arwaru o maraturwo hanini no ndũ ũcio ndũramahinyĩrĩria tũrĩa niĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka nĩguo ũguo tũgĩkorwo kwa ihinda rĩu tũrathiĩ tũkaruta na mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ ndakuirwo tũgĩtwarwo rĩu tũkĩrwo nĩ tũgũthiĩ Abu Dhabi mwĩna ũ tũgũthiĩ tũrĩ family yothe nginya aruti aya angĩ a wĩra nginya aruti mũirĩtu ũmwe nĩ akoretwo aheanwo nyũmba next akaheo ateithie mũtumia warĩ mũciĩ next mũratawe tũgatigwo tũrĩ erĩ na tũgĩtuga nĩ tũgũthiĩ nginya ake tũgũthiĩ Abu Dhabi no niĩ mwĩciria-inĩ wakwa ngĩrecirie twathiĩ kuona kaburi ya nyina tondũ harĩ ageni mokĩte kuma kwa Morocco mũtumia arĩ wa Morocco mũthuri nĩ warĩ wa Iran no magakorwo maraikara Dubai koguo a family ya Morocco nĩ yokĩte gũcera tondũ matiahotete gũka nyina agĩkua rĩu marĩ sister ya nyina ũyũ wakuire na brother yake rĩu ngĩrwo nĩ tũgũthiĩ Abu Dhabi twĩharĩrie no rũcinĩ tũkĩharĩria ngĩigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno ti njega tondũ twarũkire gũkĩrio rũcinĩ tene tũkĩrwo tũrutange wĩra nyũmba na tũbange indo iria tũkuaga tũgathiĩ gũikaraga thikũ ithatũ twaikara tũkanina ta thikũ ithatũ Abu Dhabi nĩ tũgũthiĩ Abu Dhabi koguo tũkĩharĩria tweharĩria tũkĩingĩra ngari twathiĩte tũrĩ andũ mũgwanja ngari ĩmwe no tũkĩrwo nĩ tũkũgerera mũciĩ ũrĩa tũthiaga gũthambia tũkĩoyaga mũtumia kũu nĩ ekũrokete kuo koguo tũgĩthiĩ tũkĩmuoya na tũgĩthiĩ itũra rĩu rĩa Abu Dhabi rĩu mũtumia ũyũ nĩ mũnyandĩki
Okay. Niwe twagira niwe gututigite riu ngari ri ku drive ni mama we uyu uraumite ya Morocco. Okay. Koguo tugithie tukimoya tugithie itura riu ria Abu Dhabi tugitinda tugithiururuka muthenya mugima tuingira moro eno tugathie rienge no thiini wakwa njigwe gi atiriri niwe wetereirwo kuoteo tondu hindi wi murwaru muno gutire handu itaraigwa ruo na ngeciria ndimwire kana ndimwire ahe chavi njingire ngari ndigwo ngari ni magithiururuka no ngiona kuona ni band ndirahota guthie ndirathie no ndirathio ndikururitie ngiona ndigukenio ni uhoro ucio ati kiugo ndo akwira niwe urendwo uteo tugithiururuka nginya muthenya mugima nginya utuku thaa thita cia kinya thaa thita ri gitumi kia ndeciria uguo ni ndonaga nginya makinya gwika reservation ya mukawa haria maguthi kuria ri mekaga ya andu atandatu koguo mwe ni ara exclude. Okay. Na ngaigua nduramenya niwe riu twakinyire thaa thita makionaga ni tuthiururukire muno nao ni manogire makiuga tuinuke makiuga mathie marie mukawa haria mekuondete irio tuinuke koguo tugigithie tu ni ndiari na irio koguo tondu ciakwa itikuondetwo na hatiari giti giakwa no ndathie muiritu wa Filipino tondu we ni akiri mutare ni anjirire ni tugucia irio ciakwa nawe koguo tugicia nake na tukiingira ngari tukiinuka twakinya nyumba twakinyire kindu thaa 8 uguo thaa 8 irorete thaa 8 na kindu na tugikiingira rumu itu niguo tukome na nie twaingira rumu ira tukome twakomaga double decker airitu wa Filipini kianda na riu umwe ni akoretwo aneano kugu twina umwe riu umwe arakoma ha kianda na nie ndirakoma iguru koguo ndaikara thi iguru ri ndaiguire tari thiurura ngigwa ni ndirario ni mutwe ndire kindu ndirona ni ta ndiraga hinya ta ndiraremwo ni kuhihia ngigwa thiurura na ngigwa ni nguthie ngeria kuruta thauti njire muiritu atiriri oya na thimu yakwa hure namba yothe Kenya umere ni ndakua ngiona thauti ngigwa thauti ndiroima na ngigwa ni ndathie no kuria ndaumireire Simon K ndonire ndi kundu ndaumireire ndonaga ni horo nene muno kukione ku ndari toi ni ku ndonire ndi horo ini ari nene muno na ikarite ari na arume ingi muno maikarite amwe nginya metha iguru no ndaiguaga ni maikaritie ni ndaigua ngiro niwe maikaritie no matianjaragiria na ngiono da huguko ngiona he gita ngiona kimareka guku horo-ini maikarite athi uguo meidoreire niguo ndonaga mekirite atia thuti kana riu no urigo ni ndonaga mena nguo mari na nguo mahanaga ni andu a kawaida no maikarite thi ni melorete na matianjaragiria ngiro mwerehe gita ria na unengere mweria iria ina waya nyitu ndenda kuina gita yauma ku ndamionire haria kona-ini na ngitia kawe kuhura gita ni ndahura gita maisha makwa ni ndahura gita no ndi ku ndari ku itange kwira ni kuri ni ndainyire na gita Simon K uguina ruriku ndainire rwimbo ruinitwo ni ndungata ya Ngai yetagwo Charles Wachira na Charles Wachira ngiko ni wiroragira channel ino Ngai akurathime rwimbo rwaku rwina muoyo ni rwandiukirie ndi kundu ndari itoi niku tondu ndoire ngite ngeina rwimbo ruu mwigito wakwa Ngai waria mari muoyo ni ndaguthathaiya ndainire rugithira na ndaina ngiriuka tondu guku gukwite ni ndakwite na ndaina ngiriuka na ngiambia kumaka ni kuku nyuma riu okira wi uriri-ini riu ndokira ndakora ni ngugwite ni nguire uriri iguru na riu ndokirire ni undu wa makirie Simon K tondu ndokirire ta mundu nuona rio gurumuka wetoro ndokirire tari kugurumuka na ndokira ngiambia kwiuria niki kiu ndai ni kuku nyuma iyo ni experience iriku toko ni kuneanitwo we wacokeire bara no ndokira ri riu ngiikarite ngiuria ciuria ri ngiigwa bu guku main house tebu riu no acoka wi soba riu ndi soba ni ndacoka ndariuka ndaikara thi no ngigwa ni marari ngigwa stairs maikurukite stairs tondu murango twaingagirira umwe ndi tukaingira servant quarter no makabata stairs magathie rumu ciao cia toro riu ndaiguire maikurukite kuma stairs ni matengeranitie muthuri ni ararira mwana ni ararira na nyina ni ararira ngigwa mahingura murango na mahingura ngari ngigwa rumu yathie ngiuria Ngai mwathani ni ndui ningi gwathie ngigwa mundu wanje thauti yo iria anjerire ringi anjira bare ri ukuhaririirio ri ya backfire kwi mwana wao mwana ni kieka mwana ri ni ndakoma na ndimenya ni kieka no rucine gwakia kindu mathaa mugwanja ri mokira mutumia ucio ni anjitiria akinjira atiriri Polini no amenya mwana arari wa gukua ngimuria ni kiarekire ati araguire kuma iguru arathia gukoma ari na kitanda kia double decker
ati athire kuhaimba gitanda giake kia double decker akigwa thi na agikura maitho. Uguo riwe wari ukue? Nie ndari ngue. Mwana cokoroka. No bahati ya Ngai mwana ucio ndakuire na ningenagira Ngai tondu mwana ucio ndakuire tondu ari muraika ni ahithuragiria hithiri nyingi muno cia nyumba iyo. Ne kare gakuhithuragiria? Ni kare goka akanjira mami uguo umuthi no nginya gukua. Na nikakera thiwira mamu anyu umuthi ndigukua. Niguo? Gati akuire. Nigakorire kariho kiu nikio kiari gikuo kia mbere. Gia kuriu? Na ndakuire oro ringi. Haya. Nigucoka guo. Matigana nawe? Nigucoka guo oro ringi. Ria kere na rio ngikua ri twatindete tukiruga iruga tutamenyaga ni riaki ithuĩ tuga ndikurugira ngoma no tutimenyaga kiugo kuria kiugaga anga kuri andu moi guthinjira ngoma gucirugira ni twaruga irio twaruga hari irio marugaga makomithia tumithiguiti tuindo maruga no cikare nginya thiku ithatu nginya ta wiki itathukite koguo twacirugire na tukiruga tuciharĩrĩirie wega no ciarĩ cia kuheanwo twathire guciheana bure ko handu hari na ka occasion cukuru haria kana gathomagira tugitinda tugiciheana no twiko ugo occasion ine yo ri ni ndarwarire muno ngigwa mwiri wakwa ni uturire muno uri uturaga ndiraigwa ruo muno murugamite bara muheane iyo kwari na occasion yari ho andu ingi ni mokaga no ari ingi ndonaga ni kwendia marendia no ithuĩ citu tuheanaga bure na ria ndaiguire ndaturwo muno ngimwita ngimwira ni ndirakire mo nginya ni kurugama ru mutumia ni ndiraigwa ruo muno akiamba kinigino agicoka agioka akinjira tuthie nguinukie koguo akinyinukia agitigwo we na mwari wa nyina na mutumia ungi muratawe magitigwo makiheana irio koguo ni ngingirio ngari inukio nyumba no ndainukio nderirwo nyendere kuruta wira wa nyumba ngikiumiriria ndamenyerete kuruta wira ndi murwaru tondu mieri yothe ndaikarire mwiri utari mwega ndina ruo ngithio na mbere na kuruta wira no hwaini ucio wakinya ri to mauma kuria mekweanaga irio moka ri ni mokire makihariria na mutumia uria na magithie ni ngiciria ni waumagario na tukiruta mawira maitu uria turutaga no gwakinya ithaa ria gukoma ria twakomaga thaa thita na nuthu tugithie toro no twakinya toro ni ndaiguirio kiundu kiria ndaiguite hindi ria ingi no mauma mathie ni ndeciria thi kumagarania koguo ri ndacokire ithuĩ twathie gukoma atacokete koguo twathie toro ni ndakinyire ngĩigua kiundu kiria ngĩtaka mũiritu karia twaikara nako kamo Philippines ngĩmwĩra ni mao ni ndiraigua ruo muno gakiamba gakĩndegena gakĩnjĩra ni ũrandanga you are selfish ona ni ndĩmũnogu akiamba gakinegena aicoka akijira Paulina I understand you akindutira godoro akinjigira thi akinjira huruka hau koma hau uguo ngikoma godoro-ini na ngĩigua ni ndathie uria ndathiete hindi ria ingi rita rĩrĩ ukumirira ku riu ndikumirira kundu ndiaiguire riu ndaiguire ni gukua ndakundire kundu ndonire ndenie ndaiguire riu ndire hona ndiraigua ni ta faint ndiraigua no na ndiwe ndaikarire ndaika cigana ndingikwira no haria ndokiriire uguo ngĩigua ni ndaigua ri ndaiguire kunyota ngĩigua guthi kunywa mai na ngeciria thi ngatahe mai riko no ndauma murango wa rumu itu ngithie riko ri murango wanyitanite na murango wa main entrance murango itu wa 70 quarter twatirimanire nake murango-ini mutumia ucio munyandiki akiingira na kwari utuku muno no ria twatirimanire uguo nake kurora maitho ri ambatire stairs ihenya ahanire ta mundu wathituka nikiona akiambata stairs atengerete na ningithie ngigira mai nginyua na ngioka ngikoma experience icio ndiamenyaga niki no ni ndamenyaga ni bara iria ndiragerera ku wa riu ni ukinina mieri 8 nginina mieri 8 na thutha wa mieri 8 ndio ndakorirwo ndahota kumariha mbeca ciao na ndarikia kumariha mbeca ciao makinjira riu ri tondu no uga ni warikia kuriha mbeca ri kuri indo citu irorire guku matigukurekereria na tondu itonekete nduguthie nginya ikoneka indo ta iriku makiuga thahabu ri mugathi wa nyina wa thahabu ri nyina uria wakuire ri ari na mugathi wa thahabu na nduroneka no tonekete kwi mundu kuhwo koguo tugituka tuwethe nginya riri ukoneka nigetha nyinuke Saimo-Kei ni twethire mugathi ucio twathia rumu kwa rumu na nyumba yao ni nene tukirutanagia indo ciothe twetha rumu mwaka uga umuthi muthenya wa muthenya wa igana tugetha rucio tukamba tugatiga process ni ya gwetha mugathi uria atwikire ni waga biu gugituika nyumba he kahiu karaga kahiu gaka gakuruga gakwega gaka tuhuthagira gariko kahiu kau gaituika ni kaga ta wiki ngima na thutha wa wiki imwe gaituika ni konekana rumu na konekana rumu ya mutumia wa we munyandiki
na riu gatuka ndikonekana ri gagituika haria karahithitwo tondu kahithitwo sofa set-ini rungu rwa cushion ri uria rahithite ho ni uria wahuthirire ni kwahuthirire kuhingura safe kuiya mugathi. Okay, na niwe riu na ti ungi ni nie. Na riu mugathi watwara ku? Riu ri mugathi ni wariga kuria ndatwara na riu ria gwatukire mugathi ni waga gwituka ni ugwiko saci na tugetie indo ciothe citu cikigwo metha-ini kiambia gukaguo moja bagi-ini citu na mugathi ugituka ni waga. Na riu waga ri riu ria tukire ni waga ri riu ngikimuria atiriri angiko mwoi wa kahiu niwe wahuthirire kuhingura safe ri tikaba ngiagita muthigari we fingerprint kakimenyeke ni uratwarite akirigwo ni uria guguthie tondu ngwiciria no wakigite kahiu kesi kimurema kimurema riu mugathi ni kwendia wendetie riu ri mugathi ni kwarigago nao meku claim ndwarite ku tondu ndiakiumaga ni Simon K ndaikarire ndimigwate mberi nana azi ona duka ndingiathire ndeika niki ndiari na rutha rwa guthie duka iriria maumanja matiumaga mangiuma mathiaga nanie nginya o magithie shopping nie ndekiragwo ngari tugathie nao shopping okoro twakinya duka tinie nguma ngoe indo counter-ini nie ndigwo ngari mathie moe indo counter-ini macoke ngigagwo na aya angi ni marekwo uguo aya angi o Friday ni maraheo rutha mathie kanitha no we ndungiheo macio nimo maica maria ndaikarire warabu-ini riu mugathi ni waga na ni wamera fingerprints yo marega ri riu monire hatiri no ndungi matiri na njira ingi na makiona mageria kunihurudi ringi muthuri uyu wandikite muthee wakwa ri ni aramatindika muno ahota kurehe thina ko makinjira ni mekunyinukia njethe ndege ndirihire koguo ngihabu hura thimu guku ngira muthuri wakwa njethere ndege na akiagetha mbeca na akigura tigiti akindumira na magitikira kunjokia ku niko kwari gucoka gwakwa Kenya wi muhinyiririku ndi muhinyiririku itari nginya ciringi ndokire itari nginya ciringi arabu wakinya uguthie riu ndakinya guku ri ndakorire riu ona ningi ni thinde riu ona ndambie kugona ni kaba itangirathiete tondu gucoka ruka riu ndacoka zero kuria ndiramenyerete guthie gwetha ibarua riu ndingithie tondu already ndi murwaru mwiri wakwa ti mwega na ndakorwo nake muthuri uria ndamutigirio nake ndamutigite atekũigua wega ari murwaru nake ari murwaru ngiuma guku ni ambitie guthinio ni hemorrhoids na ikahana ta irambia kumugia muno na riu ndacoka ngikora riu ona ndamutiga ni hindi cia mwihire koguo nake ndari wira na nie ndoka ndiri wira na twina ciana mwanake form ni hindi arathie form 3 na hena ke primary na he kare ndatigite kena miaka 3 riu kena miaka 3 na mieri 8 maica makirituha makiria riu marituhire kurira mari maritu itanauma guku riu hindi yo ni ri 2016 tondu ndathiete 2016 January na ndacokire mweri wa kenda tariki 1 mwezi wa 9 2016 riu gu survive riu kuma hindi yo gu survive atia riu kuma hau nginya muthi uyu survive na kuhaso Simon K hari undu nderire ngoro yakwa he mawira matatu itakaruta wira uria urutagwo wa kwendia njohi na wira uria urutagwo kuria bara ni iritu na biashara cia magendo icio ni nderire ngoro yakwa ndikaruta no ngira ngoro yakwa wira ungi o wothe uria harari mwitikirie ni thirikari na mwitikirie ni Ngai ndikaga kuruta bora ciana ciakwa iria kuma hau ndokire riu kuhaso na kuruta o kibarua giothe kiria kionekana niguo riu ri woka mwiri waku ni gucoka wagirire hone mwiri wakwa ni gucoka no hone na tondu ni ndamenyaga ndire murwaru ni bara ya kiroho koguo kiria ndokire riu gwetha muno ni mahoya ni kuhoya muno na gwetha ndungata iria kundetheriria kuhoya na nie mwenyewe kuiturura muno waikarire hinda rigana atia niguo hone ndaikarire 2017 yothe ogithumbarwo ni mwiri nganyitwo githuri ngaigwo kiahingana piu ngaremwo ni kuhihia no uria ndathire riu nyenderete na kuhoya muno na kumatha Ngai ngaigua ndirathie hingukite nginya ngaigua riu ni ndaigua wega niguo muthuri nake muthuri thutha gwa ikaranga na hemorrhoids ciacokire kirisoti uibu ungi utamenyekire uma nako na tugithie St Mary's agitiritwo ate wibo ta kumenyeka uma nako twakwa ikirio kuma na kuria kana niguo ndiciragia ndioi ndigutuga tondu ndioi hau ndioi no akorwo no guo no Ngai no we ui tondu ndioi ma
tondu acokiri akiiba uibu ungi utamenyekire uma naku uria nginya tari ho ona agithi clinic St Mary's kogo riria akinyire ku operatwo hemorrhoids dagitari akorire ningi ni muibu ungi kogo riu dagitari atiritire indo igiri atirita iria araroraga clinic na kiuibu kingi gitanamenyeka ni kiaki no ni athondekirwo agithondekwo no kironda kiu ure giatemirwo hau niho haregire gukahona nginya umuthi ehe na riu ri muthuri ni thito urio kunjiraga aciari ake ni makuregete ni magucoka magwitikire ni matire makinyire makiona gutiri undu ungi gutiri undu ungi riu tondu mwana ke ni akiregire na ni megugika atia niguo na muno mundu uri wari na thina muno ni mam na ni agicokiria githi kuhuruka na mwathani tugitiwo na baba wiki ona ke ni aracokiria aratutiga riu aciari ake matire ho no ari anyina na ari anyina no cio matikire na thina yaciari akuru mukuru eho baba nake etirwo immediately dauma Dubai wacoka uguo ndacokire gwi Thursday baba agikua Saturday ona ndiamonire na maitho ndoka ni ura ndeiguaga ni ngoro yakwa ni anjirite ndikainuka itarikavite tondi kwenda guthi kumamakia kwoguo ndukumamakia na njira riku mone mwiri wakwa uri hana tondu athirite biu ndiari mwega Saimo ndiari mwega kwoguo ngoro kwinjira ni ndikainuka mucii itarikavite tondi kwenda mami anyone hana u no riu unfortunately baba agikua no nginya ingiinukire niguo tondu ndaikarire Thursday Friday Saturday tuhurirwo thimu tukirufana no ni akoretwe murwaru ndina kuria no ni matianjiraga gwicira maigura ndirarira makona manginjira baba ni murwaru undu cio ni ukundituhigira koguo ni akoretwe atwarwo thibitari o maita matatu agakoma agicokaga koguo riu ndacokoroka aikarire thiku igiri agithie koguo tutionanire riu athie andu anyu makuona makuga atia ni kieha tu ndimaiguaga kieha angi makarira angi makanyumiriria aratange makanyururia iyo ni kawaida niguo angi ni makunjuria wagithiete niki tikaboge ikarire guku no riu nginya hau nginyite uhoro cio ni wahanire ta wariganira maitho-ini mandu niguo na ni njira Ngai ni ega ni experience iyo tondu ni gutuika urutani kuri ungi niguo mundu ria hihi ungikorwo agiciria guthie nja ambe ecirie wega niguo ndakanacemania no nduria ni ndacemanirie naguo ambe atwirie kuria arathie amenye arathie moko-ini mao na amenye atwarwo nu niguo in case of anything agiririra u niguo iri woka ri ni wekirwo deliverance muno ngereire moko-ini maingi na moko na madungata niguo ndungata nginya iria ciukaine cigatu guku Kenya ni ngereire moko-ini mao ngaigirirwo moko niguo na ngwiciria tiga ni mahoya mao angathingiriho niguo roho wa rejection ni atari wa kwehereire riu ni wathie na kuguo bara ni wonaga toretikirika ni gwitikia njitikagia Saimo K tondu kiugo uria riu ndarikia guthoma kiugo ngeigua atiriri Ngai ndari mundu akoragwo aregete na koguo angiko Ngai ni anjitikirite ri mundu no andege riu ni gukana maundu mau gukana roho ucio ni gudroria riu ni wonaga ta wa kwehereire ni thiete ungi ukanaga na ndiretikia Ngai ni uguthira niguo ni uguthira na no wagirirwo na wiko deliverance riu ni undu ondu ucio rejection roho wa rejection ni kweherere itiguo that was a guy it's a bad experience kana ngugate thengio muno ni undu wa gutikira gucia rugano ru haha na ni njui ni rwagibundithia mundu kaundu na otoguo wonete kwa Ngai gutire hathara tiga ni mahoya niguo wanjira we ndungiriho ndure ngukwira ni atiriri uthi na mbere kuhoya no matter what you are passing through tondu mahoya nimo nona undu wothe uragerera tha ici wahoya Ngai ni agukuhingiria na ni ukuona maundu mega nona ni no njire mundu haha atiriri guthi na kunja ti uru na ndina arata ingi muno mena ku nginya actually ni ndimendagiria broti muno na ni maikarite wega makahurira makagura imwe makagura igiri makagura ithatu tondu ni mathire na magitungana na micii miega na magitungana na andu wega no utanagithie na kuo toguo uga ni wega mundu akamenyaga atiriri ndathii ku ndagerera moko-ini mao mucuria ndathie ri uhana atia ndathie ngicoka na guku ri ndathie ku just in case guthuke ri ingika atia tondu ringi ona ni huragirwo thimu no angi kuria thire ni gwathukire
nĩ agire njĩra cia gũcoka na gũkũ nĩ wega mũndũ akamenyaga maũndũ ta macio ũguo although hihi ndũngĩkĩmenya mũciĩ ũrĩa ũrathiĩ ũrĩa ũhana no rĩu rĩ wega no kũhoya Ngai ũkamwĩra akuonia atĩrĩrĩ Ngai nĩ ndĩrenda gũthiĩ bũrũri wa nanja na ndathiĩ gwetha mbia kũndũ gũkũ ndĩrathiĩ Ngai ũrona atĩa ĩtiguo na ona inyuĩ mwĩna kũu Gulf nĩ wega gũikaraga mwĩyũngai-inĩ na kũhoyaga mũno nĩguo Ngai akamũgitagĩra mwĩ mabũrũri macio tondũ kũu no Ngai ũngĩhota kũmũgitĩra kũu me bũrũri wene bũrũri wa andũ nginya matoĩ Ngai ĩtiguo ũcio gũkũraga rĩu ona ti nona na no igua nginya nĩ andũ hihi marehoka mahinya mau ũguo rĩ mũhoyage Ngai mũno na niĩ ngũmũhoyagĩra Ngai amũgitagĩre mũno andũ arĩa mũkoragwo Gulf tondũ mũthiaga kũu nĩguo hihi muone maica manyu nĩ macenjia angĩ nĩ atumia mena ciana matigire ciana nini gũkũ magĩthiĩ na kũu nĩ ũndũ wa mathĩna Ngai amũrathime na mwĩke wega okorwo nĩ ciana cianyu mũhote gũthomithia ciana cianyu mũhote kũrora family cianyu mũhote kũ-invest na gũkũ mũkagũraga tũmĩgũnda ũguo na nĩguo nginya rĩrĩa wagacoka na gũkũ rĩ ndũkanagĩũke moko matheri ĩtiguo nawe angĩkorwo nĩ ũragerera moritũ-inĩ kana mathĩna-inĩ wĩna kũu Ngai arokũruta hatĩka-inĩ ĩyo ũragerera ĩtiguo ũndũ ũrĩa mwega no kũhoya Ngai na kũmwĩhoka wĩhoke Ngai na wehoka Ngai ndũgũconoka nĩ agũkũhatũra hatĩka-inĩ ĩyo ĩtiguo rĩu my sister rĩ wĩna ũndũ ũngiuga tũtanarĩkia ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ hakwa no kuga experience ĩrĩa ngereire nĩ ĩbundithĩtie harĩ maũndũ ũranĩte nĩguo kuma gũciarwo nginya hau nginyĩte nĩguo o toguo auga gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga kwĩhoka Ngai na gũthiĩ na mbere na kũhoya na gwĩtĩkia maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩguo ũndũ-inĩ wothe mũndũ aragerera ũkoragwo wĩna gĩtũmi nĩguo na nĩ ũranjĩrĩte nĩ wĩinaga nĩ nyinaga na in fact wĩini wakwa watuthũkĩire na kũu tondũ ndĩ na kũu nĩguo ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũrĩa ndokire ngĩruta rwĩ audio rũya audio rũtirĩ ndahota gwĩkĩra mbica na nĩ njokete Ngai na nyĩmbo ingĩ igĩrĩ iria irĩ studio nginya ũmũthĩ ũyũ itirĩkĩirio wĩra no by next week nĩ ngũkorwo nacio no tũgutĩrio hanini tũigue rũrĩa ndarutĩte mbere ndĩ na kũu warutĩire atĩa na gũka na kũu studio asa rũrĩa ndandĩkire ndokire kũrutĩra gũkũ no ndĩrauga rwokire ndĩ na kũu through experience ĩrĩa ndagereire na kũu rĩ ũhotani ũrĩa ndonire ndahotana tondũ nĩ ndonire nĩ ndahotana tondũ nyũmba ĩrĩa ndiarĩ raithi moritũ marĩa marĩ kũu matiarĩ mahotekeke nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ wa nyama na thakame nĩguo koguo niĩ nyonaga nĩ ũhotani ndarĩ naguo wa Ngai tu nĩ Ngai wahotanĩire na ndakira ndeciria mũthenya ũrĩa mũtumia ũcio ahanire ta tũtiga cũcũ ũcio tondũ nĩrĩo mbara yarũrire mũno harĩ niĩ na ngĩigua rĩu ndambia kũgĩa na experience ya maũndũ mangĩ ndĩraigua ti mega na nĩ maritũ nĩ manene kũrĩ niĩ rĩu ngĩambata level ĩngĩ ya mahoya na ndĩ mahoya-inĩ nĩguo ndaiguire rwĩmbo rũu rwa mbere rũrĩa ndainire ngiuga atĩrĩrĩ Urogocwo Jehova mwene hinya owe wiki ndũmba yakwa ya ihiga we ũndutĩte mũrũĩre wa mbara ciara ciakwa ũkabundithia ndathano nĩ woheaga magũrũ makwa hinya wa kũrangĩrĩria nyoka na tũng'aurũ mĩrũthi ningĩ ngatia iria nyanake ndamathia ngaitere mana magũrũ rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa kwandĩka no igua rwĩna message njega na ngĩũka ngĩrũrutĩra gũkũ rũrĩa wa audio rũtirĩ rũragĩa mbica na nĩ ndĩracokire ndĩraina rũngĩ juice na ruo tirumu no no hutia hanini tondũ nĩ ndaigua rũkĩnjaka mũno rũrauga atĩrĩrĩ ona gwatuĩka werũ ũyũ rĩ nyamũndũru imwe ndĩani na ingĩ ndambururani watũnyita guoko Ngai nĩ tũgũkinya tũtuĩkanie tumĩrane tũrĩ ahotani wathiĩ na ithuĩ Ngai nĩ tũgũkinya watũnyita guoko Ngai we tũtuĩkanie na twakinya tũine rwĩmbo ta Miriamu we tuge nĩwe Ngai witũ tũhotanĩire nĩ ũraina wega mũno Ngai agocwo ma nĩ ũraina wega niĩ ndĩ mũini apart from maũndũ maya rĩ nĩ nyinaga and I'm a songwriter na nĩ ndĩraigua nĩ ũraina wega nginya kwandĩka mwandĩkĩre waku rĩ nĩ wĩ igũrũ mũno nĩ wĩna roho na wĩna anointing yĩho nĩguo ũndũ ũrĩa rĩu ngũkũhoera nĩ atĩrĩrĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩrĩtwo nĩ itono Ngai arokĩrĩha
no anyita miaka ĩyo yothe wonete thĩna Ngai arokũrĩha kũringana na mĩaka ĩrĩa wonete thĩna akũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ no wathire bũrũri wa nanja no gĩcoka ũtarĩ kĩndũ Ngai arokũrĩha ma amen etiguo Ngai akũrĩhe mĩaka ĩyo ndũkone tarĩ kũra yũrĩte etiguo twĩragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa mehokaga Ngai rĩ Ngai ndamaconoraga etiguo ndũngĩhoka Ngai ũconoke etiguo ũguo ngũkũhoera atĩrĩrĩ ũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na nĩ njũĩ nĩ ũkuona ũtheri nĩ ũkuona njĩra na no ngĩũrie mũndũ wĩ haha ũngĩenda gũgũ sponsor tondũ njũĩ ũkĩagĩte kuoya video nĩ kwaga mũndũ ũngĩenda gũgũ sponsor woe rwĩmbo rũu rwaku etiguo nĩ ũkũheana namba yaku haha ya thimũ tondũ nĩ ũraina wega biũ etiguo by the way mũtumia ũyũ nĩ araina wega nyĩmbo icio kũringana na ũrĩa ũracithikĩrĩria nĩ ũraigua ciĩna upako wĩho ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame akĩandĩka nyĩmbo icio ũguo ũkũheana namba yaku ya thimũ haha nĩguo mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra na njĩra o yothe no agũkinyĩre na arata akwa a Gulf Ngai amũgitagĩre biũ na inyuĩ mũraruta wĩra na mũkona na mũkahota kuonjorithia gũkũ mũrute wĩra na kĩo na hega video ndonete mũirĩtu wathiĩte Gulf rĩu wĩra wake anga wakĩrĩ ikeno na mĩago wathiĩ na kũndũ na thiĩ ikeno wathiĩ kũu nĩ ũndũ wa thĩna ndũgathiĩ kũu ũthekio nĩ arabu wone ta marakwenda magũgũthekia maita merĩ matatũ ũcoke wone magũikia nja thiĩ ũrute wĩra ũrere ciana ciaku wega uinvest gũkũ wahota kuinvest nĩ ndema encourage ngamera atĩrĩrĩ akorwo nĩ tũburoti ta tũtũ nyendagia rĩ nĩ kĩenderia ingĩ mũno broti by the way haha rĩngĩ nyendagia broti cia 100 na 100 rĩa 20 ngamera atĩrĩrĩ ũngĩgũraga buroti gaka ka 100 rĩ ũgĩũka thutha wa mĩaka ĩrĩ ndũgakendia 100 ũgakendia 300 kana 500 etiguo ũguo wona kĩrĩa wona rĩ na nĩ ndĩmaheaga rĩrĩ ka opportunity ga kũrĩha na installment akarĩha ta 50 cingi akarĩha ũgakorwo mweri ararĩha 10,000 kĩrĩa wathũkũma okorwo nĩ ta tũburoti tũtũ make sure nĩ ũrainvest nĩguo ũkĩnina mĩaka ĩrĩ ũgĩũka na gũkũ ũkorwo wĩna tũburoti ta tũna kaburoti kau ũthiĩ wendie 300 kana mana icio nĩ 1 point something ũgũka na wambie mũtũrĩre waku no korwo wĩ sawa etiguo Ngai amũririkane na amũgitagĩre mũno na amwĩkage wega na nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Gulf team Gulf ngwĩciria nĩo makoragwo makĩndorera na njĩra nene mũno ndathiĩ harĩa ũrĩa mũndũ athiaga gwĩkĩra video premier nyonaga magĩtana mũndũ akageria angĩ me Dubai angĩ meku I love you so much nĩ ndĩmwendete mũno ndĩta Saimo na Ngai amũrathime na amwĩke wega ũkũheana namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩkĩenda kũrũgama nawe haha no arũgame na etiguo ĩni namba yaku ya thimũ nĩ 0710 3174 64 Shokera 0710 31 74 64 marĩtwa maku wĩtagwo marĩtwa makwa nĩ Pauline Wanjiru wa Rũbũcwa thengio mũno Pauline Wanjiru na mũthuri waku Wanjireho na nĩ akũmenyaga wĩ gũkũ etiguo ndagakĩre nyingĩ we Saimo we aca atirĩ mbara etiguo onake Ngai amũririkane kĩronda kĩu Ngai amũhonie etiguo na wakĩona video ĩno rĩ maũndũ marĩa makĩario haha rĩ tondũ ndĩrakĩigua nĩ maũndũ maritũ mangĩona hihi no age gwĩtĩkia no nĩ wega kwagaga kũjaji ũndũ mũtumia ũyũ ugire atĩrĩrĩ aikorwo ndũrĩ wagerera experience ya ũndũ fulani tiga kũjaji ũndũ ũcio wona rũgano rũrũ rĩ tiga kuga nĩ maheni tondũ share experience yake ndangĩũka haha niĩ ona ndimũĩ by the way na out of rũgano rũu rĩ he kĩndũ ra benefit nakĩo hatirĩ nĩguo ndanoka haha atĩ aheane rũgano nĩguo acangĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgĩthondeka rũgano rwa maheni oke haha wathikĩrĩria rũgano rũu uge atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kũringana ũrĩa akũheanaga rũgano rũu rĩ akwendaga acangĩrwo mbia mũtumia ũyũ ndanoka haha atĩ nĩguo acangĩrwo kĩndũ o gĩothe ona niĩ nĩ ndamũruta ciugo kanua kana ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda kũmũsupport na wĩini wake rĩ no amũsupport ũguo ndagũkaga haha atĩ aheane rũgano nĩguo atĩ arĩkia ambie kũrĩra mwĩre ũĩ ndeithiai nĩ ndathambagia cũcũ njini rũgano rũu ti rwa maheni kũringana na ũrĩa ndakĩrũthikĩrĩria na rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ wagerera experience teyo no maũndũ mau nĩ makoragwo mekuo nona wakĩrũthikĩrĩria rĩ
tia gutengera haria comment ini kuga hiyo ni muguruki he ungi ndarehete haha mwiri twitagwo an yugite athambagia nyoka na ndonire okirirwo na njira nene muno maundu mau ni mama warafu inde kwenda maundu ta mau no ti guothe mekuo ti guothe ndauga ti nyumba ciothe ikoragwo na thina niona guko gwitu ni kuri mathina guko Kenya ona guko mathina no nduri wacemania namo na mekuo ona kuri warafu inde no taguo kuri andu mathire magicemania na micii mega ungimera gwi thina matiui no kuri andu magereire maundu maritu ndakionaga andu makiuga ati nginya mwarafu nginya nyenje ni amitigirite atiriri nginya kanya ukaingera nyumba kahaica giteigirwo kanjita njuke ndikanite no nyoka yai maundu maritu kana no toria na guku Kenya ona ningi tigirite nyenje ni ona mbia ingimiona akiri kura nyumba iyo uthame ini weherere mbia no ni kuri andu makiri ona maundu ta macio o guku Kenya niguo uguo ri wathikiririrwa no ta ruru ri ni kuri andu hihi mageragia maundu ta mau na kuga tondu andu magerete kuga ati matire kuo mekuo itiguo uguo ri ni ngwiciria ngumutikira hau na Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na ndimwendete muno ni njitagwo Simon K na muthie na mbere gu subscribe muthie na mbere gu share links ta ici uguo kwirara takuma ma subscribe andu aria me Gulf akorwo wina arata kuma ta subscribe ite mere ma subscribe aria me UK USA diaspora andu aria othe munji ndoragira I love you so much. Nijue ni muni supportaga na njira nene muno mukahurira thimu mukandumira message muka comment muka support ageni aria ndarehe haha. May God bless you so much. Ndimwendete muno ona andu aguku Kenya. God bless you so much. Ndimwendete muno. Ni ngumutigira hau na Ngai wa muoyo murathime. Thank you. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndina yo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area ni nyumba yakitwo wega muno a 3 bedroom house flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed uguo nyumba ino ina ready title deed uguo wagura ready for transfer wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready uguo no transfer tugwika ukorwo wina mucii waku na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80 so come with me gwe ni nyumba ino ri hana ndakwira ina gated community area so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana neno niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino wona ni nene haha ni gupaki ngari wega ngari otainya hapa hii compound is a very big compound uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiuno wakiona na twina sinki hau tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene biu gaka ni kanyumba kanene oikorwo hihi wina muruti wa wira. This is a very big room hau wina DSQ we sorted wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric. Naona ngwiciria naona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo hapo kuna space poa sana very nice space ruri reke tuingire thiini wa nyumba na ngwiciria naona tutanamba kuingira thiini wa nyumba haha naho twina area ingi twitaga pantry area na ni hega muno ha kuhuruka hihi rucini wagiukira ukinywa cai no ukagio kahuruka haha uguo kana hihi muthenya riria wagitinda guko gwaku kahurukaga haha so wacha tuingie ndani na no akiona milango ni very strong uguo security iko sawa kabisa na ni milango iri ngihikuka wega ndungikorwo wina haso ya kuingira indo na twaingira immediately haha twina kira twitaga living room na nuona ni njega very spacious very spacious ni nene muno na ni thondekeirwo wega ugekirwo gypsum lighting haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very big very spacious hii ni nene wega actually na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen na likona lio ndirakiona ni very spacious ni nene wega na mai guku ni kwa wingi imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi cabinets ya kitchen icio cine wekirirwo wega na nginya kwina shelves
Nisho ici no waciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Twina dining area. Itio ino no wamiona haha. This is the dining area. Na onayo ni nene wega. So ni nyumba designitwo wega muno. Ukaingira murango-ini, ugoka living room. Wakirikia kurira television time yako yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwo wega. Twina sink ni weno no wakimiona. Ino ni ya mai ma kioro giki. Twina kioro. Na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino. This is a bedroom. Na ni bedroom nene muno. Ino no iganire ule wa 6x6. Si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6. Na ina wardrobe shayo haha. Nisho ichinuona. Na hena bedroom igi haha. Hena bedroom igi haha. Na ni weno. No nayo no nene teo. No nayo no iganire uliri wa 6x6. Na wardrobe shayo nisho ichi. Wishiri na washiona. Ndio hizi ni kubwa vizuri. Unaweka nguo zako vizuri huku. Weiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino ri. Bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri. Hiyo bedroom na hii marashia kioro giki. Ugo uma haha living room. Immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno na murango ni rakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega, ifangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is en suite. Tondu no wakiona kioro kiayo ni kio giki na ni very space. Ni kinene few kioro na bafu. Ndona kwenda space njega few. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom. Ndio no bedroom leo ni nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, this is a very big space. Ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga gakoti ka mwana. Na ona wardrobe ciaku ni urona kwanza ici ni na gukira iri, ino ni na gukira iri ingi. Na ni cigithondeketwo na mbao njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nona ni wikirirwo matawa mabata muno guku. Ko bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house. Na ina rooftop. Ndenda thie nguone rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop one uria kuhana. Come with me. No akiona ndakwira space guku nja ni kwega, ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega. Na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito. Ino ni thito nene muno. Ungiiga indo ciaku ciothe. Na riu no ukiambata rooftop haha hena kageti, ni wekirirwo kageti. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketoba teo kutuonera kuhana. Na ona tutanathie muno ri. Ino aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ino niyo rooftop ya nyumba ino. Rooftop ni nene muno guku guo. Wakwanika nguo. Wenda kwanika nguo guku gwi sawa. Na nwakiona haha hena itangi ria mai no amonia. Mai guku ni kwa wingi pio. Uguo ni nyumba njega muno. Nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua. Nyumba itari ikarwo ni mundu. A brand new house. Na ndakwira ni nyumba ya bedroom ithatu. Na nyumba ino in a gated community area. Gwiciria nginya ni urona neighboring, ni urona neighbor. So wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino. Na nyumba ino ndigukwenderia goro, ngukwenderia thogora wa ciringi milioni 6 na ngiri 700. That is 6.7. Bei ya gute, bei iko chini sana, very affordable. Na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni urona ni very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka. Na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40 by 80. Uguo ni space nene muno na ndakwira i matangi. So uko karibu sana na ukihura namba itu ya thimu 0724 333 313 for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia
na riu nyumba ĩrĩa ndĩrakurehera muthenya wa umuthi ĩ mwena wa Kenyatta Road ĩ Thika Road, na harĩ ni mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatundu kana mwena ũyũ wa Uhuru, na estate ĩrĩa nyumba ĩno ĩrĩ kana estate ĩrĩa ĩtagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5, just 5 kilometers. Umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5, then ukinye estate ĩyo ĩtagwo Maram kana center ĩyo ĩtagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate. Kuma hau gate ĩyo ukuingira just 500 meters o mita 500. Na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba ĩno ũrĩa hana. Wa mbere ni wakiona ũrĩa ina gate ya bata. Gate ĩno ni ya slide. Ndigutinda ngĩhingũrania yothe no ni ya slide. Hena gaka ga kuingĩrĩra. Na ndakĩingĩra gũkũ thĩinĩ ngwĩciria nĩ werorera gũkũ kona. Ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking no haiganire ngari ta 5. Haha no haiganire ngari ta 5. No itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha. Gathito ga corona haha rĩ. Ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga gas harĩa hena baibũ ĩkĩrĩtwo ya gas yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen. Na hena to shelf uguo haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyumba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ piũ ndĩrĩ raikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao. Uguo nĩ nyumba njerũ piũ. Tuoka haha ũguo haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester. Uguo waste product yaku nĩ kuona nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tugoka haha ũguo haha hena itangi rĩngĩhota kũhold lita 20. Itangi rĩngĩhota kũhold lita 20 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kũrĩa igũrũ rĩ haha hena kĩndũ twĩtaga DSQ na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha DSQ haha hena gũgĩakĩria thitima. Haha hena kĩoro na bafu. Nona nginya kwĩna shower. Na nona nyumba ĩno nĩ njerũ biũ nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tugacoka tukaingĩra DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkũroragĩra gate harĩa no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha rĩu ũyũ nĩguo main door. Na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacũhĩ ga corona haha. Nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock nĩ gwĩkĩrwo haha. Na gũkũ igũrũ nĩ ngũkuonia biometric lock kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kadi na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithia atĩ grill iria ciothe cithondekete nyumba ĩno nĩ powder coated. Ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ. Na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany. Ici nĩ mahogany na nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ gũkũ mbaũ-inĩ ici. Na nĩ wakiona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated. Ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia dirisha ti kũhakwo cihakĩtwo rangi. Na dirisha ici nĩ sliding windows. Na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8 millimeters. Na rĩu tuma haha stairs-inĩ rĩu nĩ twambata stairs. Rĩu ndĩrenda kũingĩra haha na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room. Tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room nĩ weno. Ngwĩciria nĩ mwamĩona ndamwĩra nyumba ĩno nĩ njerũ piũ. Na nĩ mũrona gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ ona hanini. Naho haha ngwĩciria nĩ wona nĩ ndambata handũ. Ĩno nĩ area ya dining. This is dining. Na unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile haha ni wakiona twina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na andũ aingĩ mũno nĩ marenda design ĩno ya open kitchen. Na ngũririkanie atĩ floor ĩno ũrona gũkũ ici nĩ laminates all the way from Malaysia. So nĩ indo cia very high quality. Na rĩu twakĩingĩra gũkũ kitchen wa mbere haha hena handũ ha kũiga fridge na nĩ space nene mũno atĩ gũtirĩ size ya fridge ĩtangĩiganĩra gũkũ. Nacio cabinets icio ũrakĩona nĩ cithondeketwo na mbaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Tencel nĩo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nacio accessories ici ũrona gũkũ onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ cigũrĩtwo kuma Pidgey Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu.
ngwirire nyumba ino ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ino, twina floor igi haha iguru na twina igi na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito, ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom yo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona ngwirire stairs ici bao ni mahogany na niwekirirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha. Gitokia thitima ici. Haha hena bedroom igi. Haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom hiyo. Nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ota kiu kingi ki hau thi. Kiu gukuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ingine nene muno ndrona ni bedroom nene. Ndakwira bodi ici ni cirekiro kiiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Nirakiona ore nene, by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiiga indo ciaku irio ngienda kuiga kuo korwo ni indo irio ngienda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwisire nirakiona giki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo thondekirwo na icio no hingi uguo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungienda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf, ukikienda kuiga indo ciaku iria ungienda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ukienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu, tukiria tu checkbook twaku no ya uguo. Wacoka ukahinga haha. Agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagio kahingura haha ukenogora. Ugo ugakingira haha. Nirakiona balcony yo nene muno. Balcony on in the pew. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom no aririkana tumire kuria thi, kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo. So ukuje huku haha no aririkana kurita ni bedroom igikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show that wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grilo cia hinya. Riu ni twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone ni kigi guku. Riu haha naho kindu kirio thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo na tuma hau he study room. Twoka haha he karumu kangi. Mwende aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua ga study room no gagikorwo ge kanini. Uguo karumu gaka wina ka extra room uri ungienda gwika nako. Tuma hau. So tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩcikũma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno rĩu nĩyo rooftop na kũrĩa igũrũ nĩũrona kwĩna matangi. Kuna matangi ũrona kũrĩa igũrũ. Itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kũhold lita 5,000 cia maĩ.
rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna rita 1,000 tondũ nĩ wĩkĩirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. Na wakiona nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩgakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Wiring ciothe nĩ wĩkĩirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri, na ndakwĩra wire iria cithondekete gũkũ kana iria ciĩkĩtwo gũkũ ni cia kuma East African Cable. Na rĩu ndũrĩ na kĩremithia kana kĩgiria oro gĩothe uge atĩ hihi ndikũgũra nyũmba ĩyo tondũ kũgũtirĩ na neighbors. Aya nĩwe, ta wĩrorere itũra kwagĩra, wĩrorere itũra kwagĩra wĩhorereire gũkũ. Na nyũmba ĩno rĩ ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwĩciria warora nyũmba ĩyo actually ona value yake ũgagwĩka value ya nyũmba ĩno, it is more than 13 million tondũ nĩ nyũmba ĩthondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gũkũ nguonie mũciĩ nĩ guoyo. Title ĩho tondũ ina ready title deed, ino tia certificate ni title, na gũkũ security ni tight, hapa security ni tight. So feel free to call that number, na wakihura namba ĩyo woka wona nyũmba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na nĩ ndagĩkwĩra bei. Feel free to do that. So thank you.